itũ ĩtũririkane na ĩtũcokerie ona mbeca icio cia capitation. Kuma Murang'a gũthiĩ mwena wa Kandundu nĩ ndĩrakorereirwo nĩ anake atatũ mena nduthi na marandunya thimũ na mbeca. Nĩ mathaa mangĩ mega ndĩrakũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro ngũmenyithie marĩa tũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 7. Fidelis Wang'ang'a. Andũ atano nĩ makuire mũtino-inĩ mũru wa barabara ũrĩa ũhanĩkire itũũra-inĩ rĩa Kikopĩ mwena wa Girigiri kaunti-inĩ ya Naikuru. Nĩ mũtino ũkuruhanirie ngari ya matatũ ya kambuni ya North Rift ĩrĩa ĩgũthirwo nĩ turera. Komanda wa borithi mwena wa Girigiri Winston Mwakio augĩte ngari ya matatũ ĩkumĩte Nairobi kĩndũ thaa 1 ya rũcinĩ yerekeire mwena wa Bungoma rĩrĩa ĩtũngirwo nĩ mũtino ũcio thaa 3:30. Na ilitokea kitu saa 3:30. Ilikuwa inatoka Nairobi ikielekea Bungoma. Ilitoka Nairobi saa 1 ikielekea Bungoma. Kufika Kikopey kuna trailer ilikuwa inatoka juu ikiteremka chini. So hiyo trailer inasemekana ili lose brakes na ikagonga hiyo matatu nyuma, na kwa bahati mbaya tukapoteza watu 5 ambao saa hii wamepelekwa sub-county, Gilgil sub-county, mochari, na wa majeruhi wamepelekwa kwa hospitali mbalimbali ambazo ziko karibu hapa. Arĩa meoneire mũtino ũyũ maugĩte handũ hau nĩ hakoretwo harĩ na mĩtino mĩingĩ nĩ ũndũ wa ngari gũtwarwo na thibindi ya igũrũ. Angĩ arĩa magurarire ũru nĩ mahanyũkirio thibitarĩ, amwe marĩ hatĩka-inĩ. Kĩkopĩ nĩ hakoretwo hena ũndũ ũcio wa accident, mĩtino mĩingĩ. Ndereba nĩ matirĩ na wĩigĩrĩrĩki bara ĩno, nĩ marona nĩ highway free wheel, tau ngari ĩyo yuma free wheel atĩ egwĩkĩrĩte free tondũ hena mũikũrũko mũnene, nĩkĩo ya cause accidents ĩyo. Ingĩhoya matereba maitũ maya marahũthĩra bara ĩno mamenye nĩ highway, bump makarora hena bump, no mũndũ ndagekĩre ngari ĩ free wheel nĩgetha at least ahote kũhonokia mĩoyo ta ĩyo, tondũ nĩ angĩahota kũhonokia mĩoyo korwo ngari ĩyo yuma na breki ya yuma free wheel. Matatũ ĩkumaga Nairobi ĩgũthiaga Bungoma tondũ nĩ ya kambuni ya Great Rift, na turera ĩkumaga o mwena ũcio wa Nairobi ĩgĩthiĩ mwena ũcio mwena ũyũ wa Bungoma. Na kuo mwena wa Machakos, namba ya andũ arĩa matũngirwo nĩ mũtino mwena wa Konza barabara-inĩ ya Mombasa gũka gũkũ Nairobi rĩu nĩ yongererekete na gũkinya andũ 8 arĩa makuĩte nĩ thutha wa andũ angĩ 2 gũtorio nĩ nguraro magĩtangĩkĩrwo thibitarĩ. Mũtino ũyũ naguo ũhanĩkire rĩrĩa matatũ ĩkumĩte gũkũ Nairobi yerekeire Mombatha ĩgũthanire na mbathi ĩkumĩte Mombatha kĩongo gwa kĩongo na ĩkwerekagĩra gũkũ Nairobi. Kũngĩ nakuo nĩ atĩ andũ 2 nĩo marekwo makwamĩte matigari-inĩ ma nyũmba ya ngoroba ĩrĩa ĩramomokire mwena wa South C gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Minista wa ũtungata wa mũingĩ Geoffrey Ruku nĩwe waheanire ũhoro ũyũ akiuga tiana ta ũrĩa marambĩte kwamũkĩra riboti mũthenya wa ira. Augĩte ũmũthĩ arĩ thikũ ya kerĩ ya mĩhang'o ya gũthikũrania kũrĩ ona mwĩhoko wa kũmaruta marĩ muoyo. The incident management team is working day and night, deploying specialized skills, equipment, and proven urban search and rescue techniques while taking full advantage of the golden rescue window associated with the building collapse incidents. Atumia mwena wa Dagoretti ya mũhuro manjĩrĩirie mwaka ũyũ mwerũ wa 2026 na mĩrũrũngano o rĩngĩ magĩtetia kuongerereka kwa wendia wa njohi ngananie na ndawa cia kũrebia, na maugĩte ona thengia ya gũikia makaya kũrĩ thirikari matigana kũiguo, makiuga ciana na athuri ao no gũkua marakua. Maugĩte njohi ĩyo ĩratukanio na ndawa ingĩ, ũndũ ũrĩa ũracitua thumu. Rĩu tũnyitanĩre na mwandĩki witũ Wainaina wa Kamũkwa ũrĩa ũrĩ mwena wa Kabiria agĩthikĩrĩria matũkũya mao. Geithĩka Kamũkwa. Na vifo itaisha, isha isha, na vifo itaisha, bado mapambano, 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 bado mapambano, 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 bado mapambano. Ngatho cia mwanya muno Fidelis Wang'ang'a na nĩ matogo watarĩria ũranyamũkĩra na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe ndĩrĩ itũra-inĩ rĩa Gabiria na kũrĩa atumia makoretwo makĩyumĩria mũthenya wa ũmũthĩ kũregana na wendia na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia matũra-inĩ maya, na njĩtĩkĩrie kwa ihinda rĩrĩ ngorwo ngĩnyitanĩra na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe na amwe a aikari a matũra maya. Hihi wanjĩtie na rĩtwa, twĩre wĩtagwo atĩa na nĩkĩĩ gĩatũma mũthenya wa ũmũthĩ mũkorwo mũkĩyumĩria? Njĩtagwo Wangũi wa Bible, nĩguo njũĩkaine na gwitũ nĩ itũra rĩa Mũtũ-inĩ, na njumĩrire nĩ ũndũ wa baba witũ gũkua nĩ ũndũ wa kiugo njohi. Kĩu nĩkĩo kĩndũ Kindu kiria gikoretwo gikindura muno, baba witũ athire akiheo njohi, na thutha wa kuheo njohi agĩikio mũtaro marĩkia kuona nĩ agwa. Baba witũ aikarire mathaa 3 tũtarĩ nginya tũretirwo, twetagĩrwo thaa 3 cia ũtukũ, atindĩte mũtaro makĩmwĩrorera. Rĩu nĩ ruo rũigana atĩa? Mũciari waku akuĩte, matuire njohi ĩno marĩciĩkĩraga ndawa cia mocarĩ nĩgetha tũruci aciari aitũ, nĩgetha tũruci brothers citũ, nĩgetha tũruci sisters citũ, nĩgetha tũruci nginya neighbors citũ. Na we ũrendia njohi ĩno ya ibango nĩgetha ciana ciaku cikare wega, menya ma ndũkona thayũ. Tũtirĩ hĩndĩ tũkainũkia ruo na gwaku ũkorwo ũgĩciria wĩna thayũ. Ona gũtirĩ hĩndĩ ũgenderio thayũ nĩ Ngai. Ruo rũrĩa twĩna ruo rũiganĩte gũkĩra ruo rũrĩa rwa gũciara. Gũtirĩ ruo rũu rũiganĩte gũruci mũciari waku. Reke ngwĩre na ngũgũtarĩra ũmũthĩ 200 mau we mũthigari ũthiaga ũkagĩra atĩ nĩgetha gwitũ kana we wone gwaku gũkĩrĩo. 100 mau manirombaga thayũ wa baba witũ. Njagaga baba witũ hwainĩ nĩ ũndũ wa 200 marĩa ũnengeragwo hwainĩ. 200 mau ũnengeragwo manyumaga capa hwainĩ marĩa baba atwaraga kũu kĩrabu-inĩ nĩgetha tũrarĩre. Nĩ ngatho Fidelis, tũnyitanĩre na ũngĩ haha wanjĩtie na rĩtwa twĩre wĩtagwo atĩa, na mũtongoria wa bũrũri akorirwo akĩruta kana akiuga atĩ nĩegũkorwo na kamĩtĩ ya mwanya kũng'ethanĩra na wendia na ũnyui wa ndohi wa ndawa cia kũrebia. Hihi mawoni manyu ta atumia a itũra rĩ nĩ marĩkũ? Njĩtagwo nyina wa Martin, ũguo nĩguo njũĩkaine kuma ndagũrĩte South itũra-inĩ rĩa Mũtũinĩ ward. Hĩndĩ ĩrĩa aciari aitũ marakua kana athuri aitũ na ciana citũ cirakua, twĩna ruo rũnene mũno. Koguo tũtiretigĩra nĩ thigari icio cithiaga kuoya toro ĩyo cioyaga, kana endia ao, kana nĩ megũtũruma, na macibũ ona arĩa maconcentrataga na ũhoro ũcio nĩ tũiguaga tũrakarĩte mũno. Marĩtwa makwa njĩtagwo Salome Mbũgua kana nyina wa Nyandia. Last year nĩ tũrarũrũnganire rĩngĩ, na ona tũiga irabu icio cieherio kana njohi icio cieherio, nĩ hingo cirakĩrĩirie mũno makĩria. Koguo nĩ tũrakarĩte mũno tuona anake aitũ, ciana citũ ciothe ing'ethetie gũkũ barabara-inĩ. Athuri a kĩama kĩama rĩ, mwatuĩkire kĩama kĩama no gũthiĩ gũthĩnja mbũri na kũrĩa. Tũrenda kuga atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ mũremetwo nĩ wĩra wanyu rĩ, ithuĩ nĩ ithuĩ tũkoya hinya ũcio. Na tũkenda kũria atĩrĩrĩ, kwarĩ thingira tene athuri arĩa mahotaga gũtara ciana ciao rĩ, makamera njohi nĩ njũru rĩ, kaĩ mwathire kũ? Athuri mwathire kũ? Ĩyo nĩyo kana ũguo nĩguo maũndũ makĩhana thĩinĩ wa barabara ya Kabiria, na kũrĩa mĩrũrũngano ĩrathiĩ na mbere na atumia maranegena nĩ tondũ wa wendia wa ũnyui wa njohi. Na niĩ njĩtĩkĩria ngorwo ngĩcokia mwaro kũrĩ we studio kuma gũkũ Dagoretti ya mũhuro, kaunti ĩno nĩ ya Nairobi. Njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Asanti sana, ngatho muno muno makiria Wainaina wa Kamũkwa akĩaranĩria na atumia acio arĩa maihũirwo nĩ matũkũya. Rĩu tũthiĩ Murang'a kũrĩa maobitha a borithi kaunti-inĩ ĩyo maikĩtie ngono ekwĩrwo matanyihire 5 a ũici. Ekwĩrwo aya mombĩte batoni ĩrĩa ĩta mapangale kũrĩa marathiũrũrũka taũni-inĩ ya Murang'a na taũni ingĩ na kibikibi methaĩte na tũhiũ na mabanga. Makoretwo magĩtharĩkĩra andũ makĩinũka, makamarumia mbara na kũmaiya mbeca na indo ingĩ ta thimũ. Na ciĩko ici cirehĩrĩirie mũno hĩndĩ ĩno ya mambura ma thigũkũ ta ũrĩa Victor Kĩnuthia aratarĩria. Hĩndĩ ya mambura ma thigũkũ ya Christmas na nginya rĩu mwaka mwerũ, ciĩko cioha gũkua ũgitĩri taũni-inĩ ya Murang'a na matũra marĩa marigicĩirie nĩ ciongererekete. Mbatũni ya ekinaĩ marathiĩ makuanĩte na kibikibi, methaĩte na tũhiũ na mabanga na gũtharĩkĩra aikari. Marathiĩ na kanduthi karakũmena mena kaboxa, marathiĩ marĩ atatũ mena banga na cuma. Nĩ acio marathiĩ na nduthi marĩ atatũ. Kũrarĩ thaa cigana? Ĩ kĩndũ thaa 4:30. Kanja bara ya Kandudu wenyithia tũcohi wathiĩ ũceng'eng'ete, ũrahurio ta kwahĩa. Tũracemania na ũmwe wa ndereba wa matatũ ũrahonokire gĩkuũ ciarera thutha wa gũtharĩkĩrwo nĩ mbatũni ĩno mathaa-inĩ ma ũtukũ akĩinũka. Marĩtwa nĩ Anthony Wachira, mũikari wa gũkũ Murang'a, ndutaga wĩra na matatũ cia MQ kuma Murang'a gũthiĩ Embu. Hwaĩ-inĩ ngĩinũka mũthenya wa ira mathaa ma thaa 4:30 kuma Murang'a gũthiĩ mwena wa Kandudu, nĩ ndĩrakorereirwo nĩ anake atatũ mena nduthi na marandutĩra mabanga na marandunya thimũ na mbeca na marahũra. Ũmwe nĩ mũtwarithia no aya angĩ nĩo marakorwo magĩtunyana indo na mabanga. To ũcio tu, amu kũrĩ ona angĩ mekorete gĩterenge-inĩ gĩkĩ kũrĩa maratharĩkĩrwo na njĩra ya kũrumio mbara na gũcoka kũiywo mbeca na thimũ. Na ibandĩ. Bara ĩno ya Kandudu ĩrani ndĩrakĩhonokeirio oro haha Kahoiti. Kahoiti hau ndengeretio nĩ tũjamaa twa nduthi. Kwa mũnyaka kĩrabu gĩa Kahoiti marakorwo makĩhinga, marakorwo me hau nja marakaĩra. Nĩ ciĩko ithiĩte na mbere gũkũmithio nĩ aikari arĩa morĩtie maabitha a borithi gũthiĩ na mbere kũhĩtana na ekũĩrwo aya. Njĩtagwo Pius Ipasa, ndutaga wĩra na stage ya MTN. Nĩ tũramaka tondũ nĩ tũrakora nginya ici ya ng'ombe na nĩ tũraiywo nginya mũndũ akĩinũka nĩ aramaka. Ti ũrĩa ũgũkorana na mũndũ na kũu agwĩcirĩtie ũru, nĩ anake mena nginya mabanga. Tũkwenda gũteithĩrĩrio nĩ thirikari ĩno ya Murang'a. Ta ithuĩ ta matereba maratũtaima mũno tũkĩinũka tondũ nĩ ũcereirwo, rĩu makoya advantage ya gũkũiya mbeca na thimũ tondũ mamenya wĩna mbeca. Koguo borithi metĩkĩre gũtũigĩra ũgitĩri na matũrangĩre tondũ nĩ tũkũrigwo ũrĩa tũgũkĩruta wĩra na tũrĩinũkagĩra kũ. Nao andũ a bodaboda makĩmenya nĩ nũ ũraruta mĩtugo. Hwaĩ wa ira ekũĩrwo matanyihĩire atano nĩ maraikirio ngono mĩena ĩtiganĩte gũkũ kaũntĩ-inĩ ya Murang'a kũrĩa matanyĩtwo gũkinyio igoti-inĩ mũthĩ wa Jumatatũ. Inooro FM kuma rũgongo rwa kaũntĩ ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Mathukuru matanyĩtwo kũhingũrwo kwambĩrĩria mũthĩ wa Jumatatũ kiumia tũraingĩra na mahinda-inĩ maya aciari aingĩ marĩ mĩhang'o-inĩ ya meharĩrĩria ma gũcokia arutwo ao ĩndĩ maugĩte kũrĩ na moritũ maingĩ makĩria magĩtukanĩrwo nĩ ũrĩa mekũrĩha bithi ya ciana ciao rĩrĩ thirikari ĩkoretwo ĩkĩnyihia kĩgĩna kĩrĩa gĩthukagĩrwo mathukuru na kaingĩ ĩgagĩcerithĩria. Nĩ mwandĩki witũ Joel Kĩmani wa Njũgũna ũrahinyia ici. Nĩ tũgũcokia ciana citũ mathukuru no kĩeha kĩrĩa twĩ nakĩo nĩ atĩ ona tũkĩmacokagia twĩna thĩna mũnene mũno nĩ ũndũ wa bithi. Aciari aingĩ tũtirĩ na ma kana ona nĩ tũkũhota gũcokia ciana citũ mathukuru-inĩ. Ona thaa ici tũrathiĩ gũcokia ciana cukuru gũtirĩ mbia, ona amwe matigũcokia ciana cukuru thaa ici. Nĩ amwe a aciari arĩa twaranĩirie nao mwena wa Moro magĩtarĩria ũrĩa maritũhĩirwo nĩ mũtũrĩre rĩrĩ mathukuru marorete kũhingũrwo kiumia gĩũkĩte. Na ona tondũ thigũkũ twĩragwo atĩ nĩ tũrĩaga na tũkananga, rita rĩrĩ gũtirarĩ cia kũrĩa ona kwananga ũguo. Koguo aciari twĩna ihinda rĩritũ mũno na tũkehoya thirikari itũ ĩtũririkane na ĩtũcokerie ona mbeca icio cia capitation. Ona inyuĩ atongoria aitũ nĩ twamũthurire na mũgĩtwĩrĩra maũndũ manene mũno, kaĩ mũtangĩthiĩ o maũndũ mau mwatwĩragĩra mũtũiguĩre tha ihinda-inĩ rĩrĩ. Mũrigo mũritũ wa bithi, kwambatĩra gwa thogora wa mabuku hamwe na uniform nĩkuo gũtigĩte aciari aingĩ makĩrigwo nĩ ũrĩa megwĩka makĩenda thirikari ĩkorwo ĩkĩmũrĩka sekta ya gĩthomo na kinyi. Okorwo nĩ ta kĩndũ ta mabuku, mabuku nĩ magĩte goro mũno na gũgakorwo atĩ tamu ĩrĩa wagũrĩra mwana ũcio mabuku ma gũthoma, tamu ĩyo ĩngĩ mabuku macio ndangĩhota kũmahũthĩra. Oro okorwo nĩ ta indo iria practical ciretio, okorwo nĩ ta matumbĩ, okorwo nĩ ta ngita, okorwo nĩ ta ciondo kana ndigi, maũndũ macio mothe marabatara mbia. Ona wendia a mabuku maugĩte matirĩ marataũkĩrwo wega nĩ mabuku marĩa mabatiĩ kwenderia aciari, kuona mabuku maingĩ makoretwo magĩcenjio oro tamu, harĩa ona gũkinyĩria rĩu matamũkĩrĩte mabuku marĩa mekũhũthĩka tamu yũkĩte. Samuel Mũngai nĩ mwendia wa mabuku taũni-inĩ ya Moro. Ona nĩ tũrarigwo nĩ atĩa tondũ ona marĩa mangĩ ma CBC marĩa mararĩ hau kabere namo ningĩ nĩ mambĩrĩirie gũcenjio, koguo nĩ kũroneka kwĩna thĩna ũtaramenyeka ũkwagĩra atĩa tondũ ona thikũ igĩtigarĩte nini kwĩna thĩna mũno tondũ ona twĩ nduma-inĩ gũtirĩ mũndũ ũramenya kinya onendia acabia mabuku me nduma-inĩ. Thirikari yũrĩtio kũrũnga gĩthomo bũrũri-inĩ na gwĩthema kũigĩrĩra mũrigo wothe kũrĩ aciari nĩguo gũtigĩrĩra arutwo othe nĩ macokereria mathukuru gũtarĩ na mĩhĩnga o yothe. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Moro kaũntĩ-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kĩmani wa Njũgũna. Na mũthia ngwatanĩro ya ahunjia a makanitha kuma wodi-inĩ ya Njũkĩ-inĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩcũgũ Kĩrĩnyaga nĩ matabanĩtie mahoya barabara-inĩ ya kuma Kegwa gũthiĩ Njũkĩ-inĩ hakuhĩ na mũtitũ wa Njũkĩ-inĩ. Nĩ itemi-inĩ rĩa kũhoya na gũkũmithia maũru marĩa makoretwo makĩoneka mwena ũcio. Matongoretio nĩ Lĩrinda Francis Karũbiũ wa kanitha wa ACK Kegwa, Albert Karanja wa Jesus Revival Center Kegwa na angĩ maugĩte mwena ũcio nĩ ũragũmĩirwo nĩ mathĩna moru hamwe na njũragano mwaka ũcio ũrathirire. Magĩtarĩirie mwĩhoko wa kwehererio ndirũ icio mwaka-inĩ ũyũ mwerũ wa 2026. Gũtikagĩe na roho ũngĩ ũkũmagĩra rĩngĩ macoke kũrĩa mararĩ. Arĩa mohorire kuma kwĩ ũkomboni wa mehia maticoka mehia-inĩ rĩngĩ, nĩmegũthiĩ na mbere. Ithuĩ tũbana ta atungatĩri a Njũkĩ-inĩ kũhĩtũkĩra maũndũ marĩa makoretwo makĩbanĩka thĩinĩ wa itũra ritũ, gũkoretwo kwĩna ũragani, mũndũ wa mĩaka 72 mũtumia akoragwo anyitĩtwo kĩa hinya, gũkoretwo kwĩna ũrĩu na ũnyui wa njohi. Na maũndũ maingĩ matiganĩte. Twoete ũigĩrĩrĩki ũcio wa kũboera mũno mũno itũra ritũ rĩa Kegua, kuma Kegua factory gũka na njĩra ya mũtitũ nginya aba mũgumo-inĩ bakuhĩ na mũthege-inĩ, tũgĩkana na tũkĩenda kũboya mwathani atũiguĩre tha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa makoretwo makĩbanĩka thĩinĩ wa itũra rĩrĩ rĩa Kegua na njũkĩ-inĩ yothe. Twaboya mwathani agĩe na ũndũ wa gũtuonekanĩra mwaka ũyũ mwerũ wa 2026. Twaboya mwathani atũbere atuobere mebia na atũririkane tũbana ta njũkĩ-inĩ, nĩgetha mwaka ũyũ mwerũ tũtũkone ikuũ, andũ matikohwo nĩ njohi, andũ matikage gũtherema, ciana ici citũ ithome, umithio wa wĩra witũ wa ũrĩmi wa kaũa, ũrĩmi wa indo cia horticulture, tũgĩe na ũndũ wa gũtherema tũbana ta itũra rĩa njũkĩ-inĩ. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka, tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ũria andũ aingĩ na othe maroiga atĩ mũtu ũrĩa ũratigia nĩ mũtu wa ngima wa Lea Premium Maize Meal na wa cabaci wa Lea Premium Wheat Flour. Mũtu wa ngima wa Lea nĩ mũhinyu wega na ngima ũrĩaga ũkoma pa. Cabaci cia mũtu wa ngano wa Lea tiga tu nĩ hakuhĩ werũ maciara nĩ chama. Tonya nduka kana supermarket hakuhĩ nawe wĩtie mũtu wa ngima wa Lea Premium Maize Meal na wa cabaci wa Lea Premium Wheat Flour na ndũkerira. Lea Maize Flour na Lea Wheat Flour kuma New Palea Millers, Thika. No wende kũruta wĩra bũrũri wa Dubai ona kana Saudi Arabia? M Ajira nĩ marakũnyitithania na andĩki ega kũrĩ mabũrũri macio na mangĩ maingĩ. Twĩna mawĩra ma ndereba wa taxi, bodaboda, andũ a gũthambia, andũ a kũiga ũgitĩri, andũ a mĩako na mawĩra mangĩ maingĩ. Nĩ tũgũteithagĩrĩria kuma application, gwetha visa nginyagia ũgakinya bũrũri-inĩ ũrĩa ũraruta wĩra. Nĩguo ũapply cerera www.m-ajira.com ũthondeke profile yaku tũkũnyitithanie na wĩra ũrĩa ũkwagĩrĩire. Tũrũmĩrĩre TikTok m-ajira.digital kana Facebook at m-ajira na ningĩ no ũtũhũrĩre thimũ 0709 488 881 nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria. M Ajira, your gateway to credible global opportunities. Nyox Wakata. Orongo muhenge uraga ngita namwekera twana fae ndimboto koina methwire gendare. Nĩwaigua Nyox ndeithĩria wa ng'ombe mũno. Niĩ nĩ hingũrĩrwo ĩ nĩ hingũrĩrwo mĩrango nyingĩre. Niĩ na niĩ nĩ hingũrĩrwo nĩ andũ othe, ĩtĩkĩrai kũhingũra mĩrango, ĩtĩkĩrai rĩu mweherie metha nĩ tondũ niĩ nĩ nguga twĩkĩre twaraba. Rĩu nĩ hĩndĩ ya kwĩrana twaraba tuvae kwa miguu mathaa matatũ mega ma rwĩmbo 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 twahingũrĩrwo kĩharo nĩ Sarafina Salim tũkiuga tũhingũrĩrwo niĩ Nyox wa Kata I am here good afternoon mwarahũkire atĩa akĩrĩ mũthenya wa Jumamothi na nĩkĩo Jumamothi ya mbere ya mwaka wa 2026 uko pande gani zungumza nami Rĩu niĩ nĩhingũrĩrwo ĩ, nĩhingũrĩrwo mĩrango nyingĩre niĩ Sarafina yo Horongo mũhe ngĩhũraga ngita na mwĩkĩre twaraba ĩ, rwĩmbo tũkũina mĩthwĩre gendare hau niho twerana riu mithe tukwimira iregendare tondu tukuina nginya riria cireanda thaa ikumi na ni tabara-ini ya gucina handu-ini ha mbembe gwitwo Wambui G and I'm telling you mundu gwitwo mwarĩ wa muthamaki niwe ndaikarĩra gaturwa gake the baby girl wirutaga wira mwega muno muthenya wa Jumamothi wacha tuone nasi tutakuja na nini na mundu gutuanira Wambui G amwambie tunamupenda sana tunamwaminia na hagie na thigũkũ njega ya kũrĩkĩrĩria mwaka nĩ tondũ rĩu niĩ na niĩ nĩ niĩ ndĩrauga njikarĩre gaka nĩgetha onake aigue e mũrũmbũiye. We mũndũ keikei, we mũndũ keikei, niĩ nĩngũkũria kĩũria, ndari na ũnjokerie. Kaĩ wendo ũyũ waku ũyũ tũgayanagia naũ, ũmũthĩ nĩũkũnjĩra, we mũndũ keikei. Ũmũthĩ nĩũkũnjĩra, we mũndũ keikei. Ndĩ mũcuce nĩ wendo ĩ, niĩ njĩ nĩngũgĩka atĩa, wendo ndionaga toro, nduraga na maithori. Wenda ũnyungũrĩre ĩ, akorwo ndũnyendaga, ũrĩa gatarũ mũiko, wĩ mũndũ wa keikei. Ũrĩa gatarũ mũiko, wĩ mũndũ wa keikei. Ugaga wanyendire ona tarĩ wanyona, wanyona TV-inĩ, ina tũrwĩmbo twakwa. Wanyona ũkĩgũrũka ĩ, mwendo ũkĩrũma kĩara, ũkiuga nĩ niĩ nawe, nginya ũkĩnjikia ngono. Ũkiuga nĩ niĩ nawe, nginya ũkĩnjikia ngono. Nĩthenagio nĩ wendo ĩ, mwendo wakwa wa ngoro, ndũire ũraga thimũ o mũthenya kwa wa maitũ. Ti mũthenya ti ũtukũ ĩ, ndagwatha nduonekaga, ta njĩra ũrĩa wendaga, kama unyumbũrĩra. Ta njĩra ũrĩa wendaga, kama kĩongo Nĩ ũndũ waku Kamau nĩ wathũkirie kĩongo Korwo wendo nĩ ũtonga ĩ nĩingĩre milionea Ndĩrarĩrio nĩ wendo ndagatũrwo nĩ wendo Ndakũhe ciumia igĩrĩ switi o nyumbũrĩre ndige kũhũra ngoro nĩ ũndũ wa wendo waku Ndige kũhũra ngoro nĩ ũndũ wa wendo waku Ah, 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 eh, ah. Etagwo kwinje na kwinja leslesa oka ithaa rĩa mbere nĩ ladies hour thĩinĩ wa gũcina ah. Na niä nyoksi wakatangåririkania atä pesa tuko nayo nä tondå wa kwenda gå korwo tå gä gå tambårithia twä ke maå ndå mothe makorwo marä mega maå ndå maitå maikare me very nice nä tondå mande nä back to school nä tå kwenda bithi nä tå kwenda transport nä tå kwenda shopping na nä tå kwenda nawe family yaku ikare ä ndore wega twauga gwa star 236 star 2 hash gå kå nä kuo tå rakånengereria mbeca ithaa-inä rä a gå cina onawe Januari yaku ĩkorwo ĩ njega ĩkorwo ĩ ndore tugaga one is never enough twagweta Queen Jane ah. Ah. Oka oya Kwagĩire gĩkeno rĩrĩa ndaciarirwo na ngiugĩrwo kemi mwagũra twendaga kaũtĩ nĩakĩcokia ndoro wanyeno kwini twenda Gĩkiĩ gũcoro ngĩrugĩrwo njaĩ irio cia ũgĩkũyũ mwagũra twendaga kaũtĩ nĩakĩcokia ndoro wanyeno kwini twenda Rũcio wainire ngoro kwini ciarwaro thũa na riũa mwagũra twendaga kaũtĩ nĩakĩcokia ndoro wanyeno kwini twenda Inya cia kairĩtu maitũ nĩ njugĩrwo nĩ nĩ ũcio ndĩgũka mwagũra twendaga kaũtĩ nĩakĩcokia ndoro wanyeno kwini twenda Ngari ĩtarĩ namba nayo nĩ ya mũici yakwa nĩ ngumbũra mwagũra twendaga kaũtĩ nĩakĩcokia ndoro wanyeno kwini twenda Ngari yakwa njerũ kwinjare ciracini kiboko yenu mwagũra twendaga kaũtĩ nĩakĩcokia ndoro wanyeno kwini twenda Ikwenda ndiritha wala mwandĩkwe mathenga ndĩemere mwagũra twendaga kaũtĩ nĩakĩcokia ndoro wanyeno kwini twenda Nderirwo nĩ cũcũ mũno ũrĩa mũkũrũ na ithe no ũndũ ũmwe mwagũra twendaga kaũtĩ nĩakĩcokia ndoro wanyeno kwini twenda Gwitũ nĩ mũkairi kwa mbarĩ agĩthamba ũkangĩma nĩ thoni mwagũra twendaga kaũtĩ nĩakĩcokia ndoro wanyeno kwini twenda Kwa mwangi wa nyaga ndingũri rũtungu nĩ njarĩrwo metha mwagũra twendaga kaũtĩ nĩakĩcokia ndoro wanyeno kwini twenda Kinyaga na hinya nĩ kũrerwo wega na irio cia gĩkũyũ mwagũra twendaga kaũtĩ nĩakĩcokia ndoro wanyeno kwini twenda Terere tũgotia andũ mangwacĩ na ikwa cũrũ wa gũkio mwagũra twendaga Gaceni kaũtĩ nĩakĩcokia ndoro gonyeno kwini tũrenda ũkai oya ah. Mũciĩ wa ũtugi na ũtana it's on Saturday ithaa nĩ rĩa gũcina Njiarĩirwo Kĩboi mũciĩ wa ciũmbani nĩkĩo ndĩ kĩũmbani mwagũra gaciake twendaga gaceni kaũtĩ nĩakĩcokia ndoro gonyeno kwini tũrenda ũkai ndingĩthiĩ mũgũnda na ndingĩthiĩ rũĩ mwagũra gaciake twendaga gaceni kaũtĩ nĩakĩcokia ndoro gonyeno kwini tũrenda ũkai Nĩ anake a Mũrang'a ndingĩri no kwini turenda okae gaciake gaceni nĩ akĩcokia ndoro nyeno kwini turenda okae gaciake gaceni nĩ akĩcokia ndoro nyeno kwini turenda. Thaa 7 ndagĩka 35. Good afternoon, how are you doing? Dano wa andũ, habari yako wa matha ndaigua tarĩ we wĩ studio geithia jeci yothe ya nduthi ya camata magaithĩke mũno na ũngeithanĩria mũciĩ sana sana. Gĩthua koina wa Kamacaria, thank you very much, karibu sana thĩinĩ wa Gũcina. Nĩ ndona mũndũ ũgwĩtwo Rachel Jenga aranjĩra tumefungua vilivyo. Mũndũ ũgwĩtwo Mwaniki Fundi wa Maela, thank you very much. Michael Njogu wa Kĩbĩrĩgwe, hujambo. Kariuki Mũcũmbĩ wa Gĩthambi, asante sana, karibu sana. Nyox wa Katano wa Mere wa Mũrũngarũ, tuko pamoja sana. Mũgo Bida ni ndakuwa na salute ya tugeithiria ikari othe ya gacarage ya kinyona, unasema uko kwa mitambo twi hamwe muno Nyox, and happy new year. Ni Kevin Igwandaro nimekuona Jenga wanyina makuwa happy new year. Mũndũ ũngĩ warĩtie na ithuĩ aretwo nĩ Teto Jogo mzee Mwangi Jogo Teto kũrĩa mwena wa Rware, tumewasalimia sana. John Muthoga wa Kĩamatheri, asante sana pia, unasema tuko pamoja pamoja. No na gũkũ nĩ ndona mũndũ ũgwĩtwo Shiro Bliss atũragetagia rwĩmbo rwa John D rũrĩa rwĩragwo atĩ tũmarĩre njaro aĩ sweetie, tũmarĩre njaro ndũkamathikĩrĩrie. No mwaka rauga wacha tucheze hiyo ithaa-inĩ rĩrĩ ndakũririkania tuko na pesa nĩ tondũ wa mwaka mwerũ, nĩ tondũ wa bithi Januari, nĩ tondũ wa kũrũmbũyania na maũndũ 1 2 3 twerana nĩ gwa star 236 star 2 hash, tũrauga nĩ star 236 star 2 hash. Gũkũ twĩna mbeca nĩ ũĩ Inoro nĩ ũcoketie ciũria cia Inoro, twauga ithaa rĩa mbere tũrathaka nyĩmbo cia mabebe. Joyce wa mama, Joyce wa mama, ndoraga na maithori na ruo ngoro-inĩ nĩ maũndũ marĩa nyoneire mũciĩ ũyũ. No Ngai nĩ mwega nĩ ahete thayũ na kahe ũmĩrĩru ngahota gũtũra. Ona ndakwĩragwo mwĩrĩhĩria nĩwe mũru mũthenya wa mĩthenya niĩ no ngerĩhĩria ndatũkwĩrĩhĩria nĩ ũkona ũrĩa ũkona kageragia gũkaya niĩ na ndiga kũigua. Madam Sue aya nĩa ũndehagĩra hiki nginya gwakwa nyũmba nganjĩra nyumio rĩrĩ ngakome gĩtĩ-inĩ gũkĩra mũhiki ndakanjĩtigĩre ũnyandĩkĩte ngũreragĩra ciana ciaku. Ona ndakwĩragwo mwĩrĩhĩria nĩwe mũru mũthenya wa mĩthenya niĩ no ngerĩhĩria ndatũkwĩrĩhĩria nĩ ũkona ũrĩa ũkona kageragia gũkaya niĩ na ndiga kũigua. Ũrĩithi waku wĩrũ ngeithĩria wa werũ ũyũ no mwĩre no ngerĩhĩria na ndũrĩ thani tondũ othe ũmeraga makinya nyũmba mũndũ eigua rĩ mũciĩ mandũ mandũ mage ta kana kanini ũnjĩkĩrĩte heho nginya ngaremwo nĩ kwaria. Ona ndakwĩragwo mwĩrĩhĩria nĩwe mũru mũthenya wa mĩthenya niĩ no ngerĩhĩria ndatũkwĩrĩhĩria nĩ ũkona ũrĩa ũkona kageragia gũkaya niĩ na ndiga kũigua. Jackie Mathia no wonaga Nyoro Esther. Atumia twĩ hinya tondũ thĩna ũcio wothe nĩ wa mĩaka mĩingĩ na ndirĩ ndacoka gwitũ. Aciari akwa matiũĩ na aku matiũĩ ndoigire ngirĩrĩrie nĩguo ndere ciana ciakwa. Ona ndakwĩragwo mwĩrĩhĩria nĩwe mũru mũthenya wa mĩthenya niĩ no ngerĩhĩria ndatũkwĩrĩhĩria nĩ ũkona ũrĩa ũkona kageragia gũkaya niĩ na ndiga kũigua. Mary Lincoln ũraigua atĩa? Etagwo Joyce wa mama rwimbo rwake rwatukinyiria wega thaa 7 nayo ina ndagika 41. Twauga ithaa rĩrĩ tũgũthaka nyĩmbo cia mabebe nĩ tondũ wa reason 1 na reason 2, nĩ tondũ nĩ tũkwenda gũikara tũmarũmbũĩtie othe harĩa mũndũ arĩ ũmũthĩ arĩ ithaa-inĩ ĩrĩa agũcina handũ-inĩ hawa Mbui G, onawe wĩikare wĩ mũrũmbũiye. Tunawapenda sana mũciĩ-inĩ wa Ũtugi tana Inoro FM. Niĩ ngetwo Nyox wa Kata handũ-inĩ hawa Mbui G nĩ ũndũ wa mambũra, nĩ tondũ wa gũkorwo maũndũ makĩrĩ mega. Okay. Ah. Ithe wa twana twakwa we wanyendire, itarĩ ndundure tihotaga. Ketwaragie biũ rĩrĩa tũkenete, tondũ kwaria waniĩ nokuo kwendana. Ririkana nĩ wendo watũanirie, wendo nĩguo watũtuire kĩndũ kĩmwe. Nĩtũgerie kũmenyerera wendo ũyũ, tondũ nĩguo ũngĩtũma tũnyararane. We nĩũĩ nĩma tũtirĩ a nyina ũmwe, ona ningĩ kũna tũtirĩ rũrĩra. Nĩkĩ gĩkĩ woiga twaithanirie, tũgĩtuĩka ithuerĩ no tũtũranie. Ririkana nĩ wendo watũanirie, wendo nĩguo watũtuire kĩndũ kĩmwe. Nĩtũgerie kũmenyerera wendo ũyũ, tondũ nĩguo ũngĩtũma tũnyararane. Twandutire kũrĩ aciari akwa na hinya, twendanire nginya ngĩkũrũmĩrĩra. Nĩwanjĩhokeire indo ciaku waniĩ, na nokĩo ũiguaga ngĩtanio nawe. Ririkana nĩ wendo watũanirie, wendo nĩguo watũtuire kĩndũ kĩmwe. Nĩtũgerie kũmenyerera wendo ũyũ, tondũ nĩguo ũngĩtũma tũnyararane. Rĩu wĩ muoyo niĩ ndirĩ wa ndigwa, nĩkĩo ngenaga mũno na ngaiganĩra. Wathiĩ thabarĩ kũnene ndimakaga, wendo waku hingagĩra na kũgũri. Ririkana nĩ wendo watũanirie, wendo nĩguo watũtuire kĩndũ kĩmwe. Nĩtũgerie kũmenyerera wendo ũyũ, tondũ nĩguo ũngĩtũma tũnyararane. Haiya. Gũcina. Ah. Reke nyambe ngũcokerie ngatho mũno, tondũ ũirĩtu wakwa ndwawĩtangire, na niĩ wanake waku ndiawĩtangire. Wetagwo Lady Wanja, rwĩmbo rwake rwĩtagwo ithe wa twana twakwa. Good afternoon, mũciĩ wa ũtugi na ũtana arĩa othe ũrĩ. Thank you so very much. Mũndũ ũgwĩtwo Fighter, I see you. Masai Kikuyu Soba, how are you feeling? Watu wa Elbagon wasalimike. Grace Katiku, asante sana. Nĩ ndakuona gũkũ nĩ kũrĩa kwa Inoro FM thĩinĩ wa TikTok, tunawatambua tena zaidi ya tena sana. Thank you so very much. Happy New Year arĩa tũtonanĩte nao. Veron Hai Jao wa Qatar, it's been a moment. Daddy, ulienda wapi? Ulipotelea wapi? Alishiwa Ihenya, thank you very much. Mr. Wajogona, thank you so very much. Nidona John Fastman, Baba Shiro, hujambo? Geithania kũrĩa mũkũrũ-inĩ. Thank you Jesse for reposting. Wairimu Margaret na arĩa mekũrĩa tabarĩra-inĩ, tafadhali wenye edeni muforo, edeni muforo Inoro FM huko, na pia Nyox Wakata, thank you so very much for the love. Governor wa Kirere, thank you very much. Season, I see you. Joro, I see you, asante sana. Wajagathi the roof plug, asante sana. Winkate, asante sana na mwagĩrĩrwo nĩ mahinda. Eliud Chege, hujambo? Ona ũrauga twĩ hamwe nawe nĩ tondũ wa rĩu wĩtagwo wa mũkũnjũro tosikiriza siandamane. Ah. Hey. Hey. Gosh. Tiga kũndindĩrĩra na thimũ ciaku message kokokoko atĩ twendane gwaku niĩ njũĩ maingĩ na ndũngĩnyona na gĩcagi gĩa gwitũ nĩ ũĩkaine nĩ wathũkirie rĩtwa nĩ wathũkirie rĩtwa rĩu wĩtagwo wa mũkũnjũro rĩu wĩtagwo wa mũkũnjũro. Ngai wariganĩrwo nyina wa Toma ũmũthũkĩire mũciĩ nokĩoya mwarĩ ũcokire kwĩyamba kũrĩa arataku atĩ ũthĩnjaga mbũri na kori kayo nĩ wathũkirie rĩtwa nĩ wathũkirie rĩtwa rĩu wĩtagwo wa mũkũnjũro rĩu wĩtagwo wa mũkũnjũro. Wetuaga gĩtonga na ndũrĩ onakĩ nĩwe ũkoragwo gwatumia ene ona ngari ũratwara nĩ ya wakaro nĩ wakaro akĩcoka ũngĩthiĩ ta mahiũ nĩ wathũkirie rĩtwa nĩ wathũkirie rĩtwa rĩu wĩtagwo wa mũkũnjũro rĩu wĩtagwo wa mũkũnjũro. Geithia Ng'ang'a Francis. Ndĩronete kairĩtu Etagwo koisikiliza siandamane. Yusuf Khan, how are you doing? Asante sana. Nĩndakuona na Masai Kikuyu umerudi tena. Arauga shomora. Skata J, how are you? Wageshua Mpesa, hujambo Mdraja Nyox, unasweat kama ume sit down. Kiambi Fortune, how are you doing? Ithuĩ tũhũraga-inĩ. Oka. Gaka nĩ dedication ya arata arĩa othe fake, arata arĩa othe matũthekagia na mĩromo, arata arĩa othe matũraga matinagia screenshot citũ nĩgetha matũmĩre arata ao, arĩa matũraga metereire kũigua kaũndũ gaitũ nĩgetha mathiĩ magacĩe, acio monaga tũkĩgwa magatuĩka nĩ hĩndĩ mara celebrate. Gaka by the way nĩ ka dedication kanyu from us to you. This is mwaka wa 2026. Gina Harriet, hi darling. Francis hujambo. Ken Tolini, how are you? MC Teen Kenya, mudogo wetu Michael Michael. Ni Donald Shiwa Henya tena. Haka ni ka dedication. Okay. Edit. Mudogo toire no tamuragi, ucio takwendagira wega. Ndareke na kiriku. Mundu cio atangĩkũigĩrĩra ona ĩgũthekia mwĩhũgage tondũ nĩ mĩtheko ya ũrambu ũkamenyaga ĩyo nĩ hiti ĩhumbĩte rũa rwa mbũri rĩrĩa mũrarĩa rĩrĩa mũranyua kanyoni gakwa ĩithaithe na rĩrĩa kwario gathima mĩario kũrĩa andũ mataheagwo ndeto. Irashadiwa na Flax Collection ati tũrĩ o hamwe yena. Kũrĩ ũkwendete ona mĩromo na ngoro thĩinĩ iyũire muku angĩkuonera kĩrĩa kũrĩa na harĩa kĩagaga ta mweke ũthekio menyage ti kwendwo igego nĩ rĩthekagia itimũ gĩkũra njoki nguo-inĩ mwako mũrata no atuĩke thũ yaku rĩrĩa mũrarĩa rĩrĩa mũranyua kanyoni gakwa wĩithaithe na rĩrĩa kwario gathima mĩario kũrĩa andũ mataheagwo ndeto. Ũngĩarĩ ũiru ũrĩrĩmbũkaga atangĩenda kuona ũgĩtherema akenaga ũrĩ na thĩna andũ aingĩ thĩna marĩ ũhinga na tondũ kũigua magĩa ũiru matiũĩ marĩa ũmĩrĩirie mĩkuru mĩambato ĩtũkĩire o ĩgakinya hau ũrĩ rĩrĩa mũrarĩa rĩrĩa mũranyua kanyoni gakwa wĩithaithe na rĩrĩa kwario gathima mĩario kũrĩa andũ mataheagwo ndeto. Wanja Saleh. Punguza punguza sitori mami. Punguza punguza sitori baba. Ati unabarikiwa soon. Makarara makehoyo haragane. Ketagwo kerede. Metagwo fake friends. Mararaga magĩũka gwaku marore nĩkĩ kũrĩ na gũtarĩ. Wethera ironda ciana ciake kaĩ ũkwenda gũkua tene nĩkĩ na nĩ Ngai ũkĩrathimanaga ũngĩũĩ mathĩna ngereire ũngĩthaithaga Ngai andeithie ũngĩhoyagĩra oro mũthenya aretereire ihinda rĩaku rĩrĩa mũrarĩa rĩrĩa mũranyua kanyoni gakwa wĩithaithe na rĩrĩa ũkwaria gathima mĩario kũrĩa andũ mataheagwo ndeto. Dr. Etagwo Wanja Saleh. Dedication kũrĩ fake friends mwaka wa 2026 na nĩ tondũ twatigia ndagĩka oro ithatũ ciĩhande thaa icio inyanya nĩ ũndũ wa public demand, due to public demand. Inua ah, ah. Nĩ ũndũ wa rũciũ gaciake gaceni nĩ akecokia ndoro nyeno kwini tũrenda ũkai. Ah, ah. Gaciake gaceni nĩ akecokia ndoro nyeno kwini tũrenda. Wapi nduru ya watoto wote wa Kikuyu, wasichana warembo? Ah. Nginyaga na hinya onanie nĩ tondũ wa kũmenya muko hapo, niko hapa, nyinyi ninawapenda na munanipenda. The love is mutual. Thank you so very much. Twambe tũthomerwo mohoro maitũ na njĩra nguhĩ nĩ mũndũ gwĩtwo hey, hakuhĩ nengerie Fidelis Mũro, nĩ mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Ngai. Rĩu twambe twĩnyihie tũneane moko-inĩ ma ndungata ya baba Jeff Muga, nĩ tondũ rĩu nĩwe ũroya mũro. Tũcoke tũcokererie kahinda gatarĩ kũraya nĩ ciĩhanda thaa inyanya mũciĩ-inĩ wa ũtugi na ũtana. Good afternoon. Onoro nĩ Inoro ũhĩge ceceni ya ũndũire witũ, ona mbura kairĩte Inoro noyo ĩracina mũhu. Na kaĩ mũthĩ nĩ mũtare. Inoro, Inoro, Inoro FM. Inoro mĩaraho. Amũkĩra ngeithi ciakwa mĩaraho ĩno na gĩtĩo kĩnene, ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM, matemo ma mohoro. Onjoria a indo cia mbaũ mwena wa Mũtindo wa gũkũ mũciĩ wa Nairobi maratara hathara ya mamirioni ma mbeca thutha wa mwaki mũnene kũhobanĩria biacara ciao, na maugĩte mwaki ũcio ũtuthũkire mathaa-inĩ ma thaa inya cia rũcinĩ na watamba na njĩra nene. Rĩu tũthiĩ mwena ũcio tũnyitanĩre na mwandĩki witũ Jathan Kamau atũtarĩrie makĩria. Jathan, geithĩka mĩaraho ĩno. Ngatho cia mwanya tũgwagĩtarĩria ũrakĩnyamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma mwena wa Mũtindwa Umoja gũkũ Nairobi, kũrĩa mathaa ma thaa inya rũcinĩ rwa mũthenya ũmũthĩ mwaki mũnene wa ũkorirwo ũgĩtumũka na kũrĩa wacũngĩrĩra hathara nene mũno, kũrĩa hararĩ na nduka ĩmwe nene mũno ya kwendia mbaũ, harĩ na nduka ĩngĩ ĩrendagio mattress, na kũndũ kũngĩ kũrathondekagwo itĩ, na ciothe mwaki ũcio nĩ wacũngĩrĩra gũkorwo gũkĩhĩa. Onjoria makorwo makĩhonokia indo nini, amu ona kwa ihinda rĩrĩ thaa ici tũraria nawe thirikari ya kaunti ya Nairobi ĩrathiĩ ĩragĩthiĩ na mbere gũkorwo ĩkĩgerania kũhoria mwaki ũyũ ndũgagĩtambe harĩ nyũmba iria cikĩrĩ mwena ũyũ. Haha ndĩ na amwe a onjoria arĩa makorwo makĩhutio nĩ mwaki ũyũ, na tueleze majina yako, tuambie ulikuwa unauza nini na huu moto umekuuza kivipi? Kwa majina naitwa Ivan Sagini Mcharo. Mimi mahali nahusika nilikuwa na workshop ya viti, vitanda, meza, dining na pia tulikuwa na stock ya kuuza hiyo vitu. Tulikuwa na workshop ya kutengeneza, zile zingine inaenda nje, zingine ni za kuuza mahali tulikuwa nausia. So kuna stock ilikuwa mbele na kuna vile vitu ambayo ilikuwa inaendelea. So sisi kuna machineries tumepoteza, kuna ile stock ambayo tulikuwa nayo ilikuwa tayari ambayo watu walikuwa wanafaa kuja kubeba, hiyo yote imeenda na moto. Yes. Ukifanya nini, biashara zipi ambazo zilikuwa hapa na pengine unaweza fanya estimate ya ile hasara imeenda? Naweza sema kutoka workshop hizo zote estimates sila ambao tunajua kuna yadi ambao ilikuwa na stock yake, huyu anaelewa ile hasara ameenda kwa sababu anachua hasara yake. Mandugu zangu wale wengine tulikuwa na workshop tatu, yangu ilikuwa katikati, ingine ilikuwa kando na ingine kando, so wote walipoteza. Sasa mimi nasema yangu ile tu nimepoteza, kuna machineries na kuna stock amounting to almost heading to almost 300 million. Okay, that is the stock and other stuffs ambao sijahesabu structure ya juu already is gone. Kitueleze pengine huu moto ulianza saa ngapi na pengine chanzo cha huu moto kilijulikana? Kwa majina ninaitwa Edwin Obure. Mimi ni mwenye workshop na nimeenda hasara sana juu moto ilianza asubuhi. Moto ilitokea kwa jirani na bado hatujajua nini imesababisha moto. Vitu zenye nilikuwa nazo zilikuwa vitu mingi juu nilikuwa nimemwaga stock juzi, so estimate vitu zangu zenye nimepoteza zinakuja around 2 million. So bado sijui venye nitaanza juu pesa zenye nilikuwa nayo ndio nilikuwa nimetumia. So naomba tu serikali kama inaweza nisaidia, wanisaidie at least niweze kuendelea na hii kazi yangu. Makĩiguĩra hathara ĩrĩa onjoria mwena ũyũ ĩrĩa magakorwo magĩthiĩ na kwa ihinda rĩrĩ makiuga rĩu harĩa magĩkinyio nĩ mwaki ũyũ no makorwo makĩenda ũteithio. Nĩ ũhoro ndĩragĩthiĩ na mbere kũrũmanĩrĩra naguo na nĩgũthiĩ na mbere nginya mĩthikĩrĩria itũ ũndũ wothe ũrakĩhanĩka mwena ũyũ. Ngĩcokia mwaro kũrĩ mwena wa studio, niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Nĩ ngatho Jathan Kamau. Ihinda-inĩ rĩrĩa aciari mareharĩria gũcokia ciana ciao thukuru kiumia-inĩ gĩũkĩte, indo nyingĩ cia thukuru ta uniform na mabuku nĩ ciongereirwo thogora, ũndũ ũrĩa ũrahinyĩrĩria aciari na njĩra nene. Na kaunti-inĩ ya Uasin Gishu, aciari arĩa maranĩirie na mwandĩki witũ Salome Mũrugi nĩ morĩtie thirikari ĩmahũthahũthĩrie mũrigo nĩguo mahote gũcokia ciana thukuru kuona nĩ makoretwo mahinyĩrĩrĩkĩte mũno kĩmbeca. Makĩaria gũkũ Eldoret kaunti-inĩ ya Uasin Gishu, aciari aya marauga atĩ thogora wa nguo cia thukuru, mabuku oro hamwe na indo ingĩ iria arutwo mendaga magĩthiĩ cukuru, na mũno makĩria arĩa marathiĩ cukuru cia gũkoma nĩ ciongereirwo mũno, ũndũ ũrĩa marauga nĩ ũthiĩte na mbere rĩu kũmahinyĩrĩria. Ndĩna mwana ta rĩu aciari a junior secondary maritũhĩirwo nĩ maũndũ mũno. Indo iria tũrandĩkĩrwo ũrakora indo nĩ nyingĩ na ciĩna mbeca nyingĩ, uniform ĩgacoka nayo ĩna goro takĩ, na indo iria mwana aretio nyingĩ igacoka ikorwo ciĩna goro. Mwana na nĩ wa thukuru ya thirikari junior secondary arenda 30,000, rĩu 30,000 na toe wiki hena ciana ingĩ, ũgakorwo ũrĩ ũritũ mũnene mũno harĩ aciari. Twahoya thirikari ĩiguĩre aciari tha, ĩhũthahũthĩre aciari maũndũ nĩgetha ciana ihote gũthoma. Mimi ni mzazi wa shule wa grade 10. Lakini shida ni ile pesa hakuna, wazazi wako na shida, maisha imekuwa ngumu, bei imepanda, vitabu imepanda, viatu zimepanda, unaona. Alafu itakuwa ngumu sana kwa wazazi wengi. Imekuwa mbaya, hakuna mtu ako na kitu. Kila punguzia watu maisha vile nilisema. Nĩ maikĩtie rĩtana rĩao kũrĩ thirikari gũtacũkia makinya marĩa magĩrĩire nĩguo kuoerera ũtonga wa bũrũri ũyũ, na ningĩ ĩtigĩrĩre atĩ nĩ yaruta mbeca cia kũigana cia kũrũgamĩrĩra gĩthomo hatarĩ marĩhi nĩguo aciari matigakorwo na mũrigo makĩria. Ta rĩu maũndũ nĩ maritũhĩra aciari na maũndũ maritũhĩire aciari, ũguo kwĩna ũritũ wa maũndũ. Na he mũciari wĩna ciana nyingĩ kuma primary schools nginya high school na colleges, magarie mũno kũ balance ũhoro wa ciana, school fees marore mũno ta thirikari nĩgetha magarie gũteithia mũciari na ũndũ angĩhũthahũthĩria mũciari mũrigo wake. Kuma kaunti ya Uasin Gishu, njĩtagwo Salome Mũrugi. Matemo mangĩ nona ciahanda thaa 9 cia mĩaraho. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM. Njĩtagwo Jeff Mũga wa Waithĩra. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Rĩu bengi ya Family Bank nĩ ĩrakũrũmbũiya na njĩra nene mũno we mũciari mahinda-inĩ maya ma back to school, amu rĩu ũkĩrĩha bithi ya mwana waku ũrabatara o gũ-swipe kandi yaku ya Visa kana Mastercard ũtekũrengwo mbeca, na oho no wamũkĩre cash advance na njĩra ya Pesapap. Ũndũ ũngĩ mwega makĩria nĩ atĩ bengi ya Family nĩ ĩraheana kĩgĩna gĩa kũhũra njeki ahũri biacara kĩretwo stock financing, na kĩgĩna kĩa macukuru nĩkĩo Inua Shule School Financing. Nĩguo gũtaũkĩrwo ici makĩria, nyitanĩra na ithuĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano. Family Bank, with you for life. No wende gũthoma gĩthomo kĩna ũgacĩru? Ũka Greater University, na rĩu nĩ marĩkĩtie kũheo chata. Mũciari, no wende mwana waku athome gĩthomo gĩa computer science, warimũ kana education, hospitality and tourism, hospitality management, food production, public health, community health, community development and social work, BCom, journalism and media studies kana gĩthomo kĩngĩ? Ũka Greater University tũthomithie mwana gĩthomo kĩa mwanya gĩa kũmũteithia na gĩa gũtũma agĩe na rũciũ rũthaka. Wĩyandĩkithia wa January intake no ũrathiĩ na mbere. Wĩna C plus gũthiĩ na igũrũ ũgathomera degree, C plain kana C minus ũgathomera diploma, D plus kana D plain ũgathomera certificate. Hũra 0711 949 006, o rĩngĩ 0711 949 006. Greater University, quality education for the real world. Ĩ nĩ ũrĩ warĩa cabaci ona kana ngima kwa mũndũ ũkaigua ĩtarĩ na mũcamo mwega, ona kana ũkona mũtu ũihũire hangarata? Palea Millers rĩu makũreheire Lea Premium Maize Flour na Lea Premium Wheat Flour. Ĩno nĩ mĩtu ĩthondeketwo na ũbacĩrĩri mũnene na ĩkũheaga cabaci horo ona ciĩna mũcamo mwega. Kũmenya maingĩ megiĩ mĩtu ya kuma Palea Millers, nyitanĩra na Jeff Kuria o rũcinĩ tũkĩhagaria. Gĩthomo kĩega kĩheaga mũrutwo ũtheri na ũmenyo wa maũndũ maingĩ mũtũrĩre-inĩ, na rĩkoragwo rĩrĩ itanya rĩa mũciari o wothe kũhe mwana wake gĩthomo kĩega kĩna kĩguni na wĩigĩrĩrĩku. Mũciari, rehe mwana waku thukuru wa Greater University Thika athomithio kothi ĩrĩa atũire erirĩirie nĩ ũndũ wa rũciũ rwega. Kumana na ũgacĩru wa thukuru ũyũ, rĩu nĩ ũrĩkĩtie kũheo chata. Nĩguo taũkĩrwo maingĩ megiĩ Greater University, nyitanĩra na ithuĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria na Shũa Shũa o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano. Nĩ ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa andĩki aitũ a mohoro. Nĩ twarĩkia twĩ ithaa rĩa kerĩ, na ithaa rĩa mbere riuma rĩa baby girls. Ũmũthĩ tũgũthakaga nyĩmbo cia airĩtu iria cinĩtwo nĩ atumia, no tũtinarĩkia, nĩ aingĩ mũno, twa sample kiasi kiasi hapa kule. Rĩu tũrenda kũingĩra nyĩmbo cia ndemano. Ukisikia umeguzwa, unaondoka mbere ya jembe. Na thĩinĩ wa star 236 star 2 hash, gũkũ twĩna mbeca. Tauga nĩ thĩinĩ wa star 236 star 2 hash. Gũkũ nĩ tondũ wa January bithi, twĩbange maũndũ makorwo marĩ mega mũno. Gũkũ nĩkuo tũrenda rĩu we wĩikare wĩ mũndũ wĩbangĩte. Na twauga ithaa rĩa kerĩ nĩ rĩa kukata na shoka, ukiguzwa unatoka mbere ya jembe. Ah, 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 ah. Goshina. Niĩ ndeciragia karenjo marĩ na ngũgĩ, ti atĩ marĩ itigithĩ na ma nĩ kũrĩa kĩ. Ĩ ũyũ nake ndaigua mũgĩta Madina, ĩ ũhana kũrwe wũiĩ nĩ kũrogota. Ĩ ũyũ nake ndaigua mũgĩta Madina, ĩ ũhana kũrwe. mayũ. Ĩ tondũ ũcio nake mũingĩ iria-inĩ rĩa mbia, ĩ akiuma kuo akĩrĩraga ũrĩa ena thĩna. Ĩ na kweri Gĩkũyũ ndahĩtĩtie akiuga atĩ, ĩ mũndũ ũtanogeire indo ndoĩ kũramata. We watigĩirwo tanga mũingĩ nĩ thoguo agĩkua, ĩ andũ oramate waitanga no cangiri. Ĩ watigĩirwo tanga mũingĩ nĩ thoguo agĩkua, ĩ andũ oramate waitanga no cangiri. Hagaka tunasema kama gen selector, ukikatwa unatoka mbele ya jembe negoshina turacina wambui agoka gwaka studio ringi weru. Ah. Uhu. Jimmy Wayune Morogoti kana Madina tunachoma. Niĩ ndeciragia karenjo marĩ na ngũgĩ, ĩ atĩ marĩ oiki na ma nĩ kũrĩa kĩ. Ĩ ũyũ nake ndaigua mũgĩta Madina, ĩ ũhana ngũrwe wũiĩ nĩ kũrogota. Ĩ ũyũ nake ndaigua mũgĩta Madina, ĩ ũhana ngũrwe ũiĩ nĩ kũrogota. Igue. Ĩna nĩ mũmenye mũndũ ũyũ wĩ mũrogoti, ĩno njangiri nayo mwarutana nakũ. Anga hau nĩ wega we tathikĩrĩria hau ũguo, tathikĩrĩria ũnjĩre kana nĩ waigua ũrĩa arauga. Ah. Gũcina igue. Ĩna nĩ mũmenye mũndũ ũyũ wĩ mũrogoti, Njangiri woi mwarutana nakũ. Ĩtũoya tũkũhe twĩna ndemethio. Ũyũ tũmũĩ nginyagia gakuo kaingĩ. Ngai. Ĩna kweri Gĩkũyũ ndahĩtĩtie akiuga atĩ, ĩ mũndũ ũtanogeire indo ndoĩ kũramata. Usifanye makosa mwaka ya 2026 upendane na muini. Hawa waini si watu wazuri. Hebu tutudie tena hapo nyuma usikie vile wanasema. Ũcio tũmũĩ nginyagia gakuo kaingĩ. Ngai. Ĩna kweri Gĩkũyũ ndahĩtĩtie akiuga atĩ, ĩ mũndũ ũtoyogeire indo ndoĩ kũramata. Ĩ watigĩirwo tonga mũingĩ nĩ thoguo agĩkua. Handũ horamate woitanga na ũcangiri. Ĩ watigĩirwo tonga mũingĩ nĩ thoguo agĩkua, ĩ andũ oramate waitanga na ũcangiri. Osa. Nĩ ũkũruona na ũria wa Musa na mũrũ wa Joni. Ndĩ wanjemanĩria na wa Maria kuĩirwo gĩkabũ ndĩrendigĩrĩ. Ndĩ wanjemanĩria na wa Maria kuĩirwo gĩkabũ ndĩrendigĩrĩ. Makinya mũkawa-inĩ akĩmera atĩrĩ, igai gĩkabũ thĩ mũkanyue cai. Makinya mũkawa-inĩ akĩmera atĩrĩ, igai gĩkabũ thĩ mũkanyue cai. Ĩ niĩ ngarua ndenda wamera nĩatũire, ngaika nĩandenda mũmbĩa nĩatũire, na ngaika ndenda wa mwarĩ nĩatũire. Tiga kwĩgũmĩra wa Maria. Nao maramwĩra ũrĩ wa Maria tũnethiringe oi tũmĩgayane. Nao maramwĩra ũrĩ wa Maria tũnethiringe oi tũmĩgayane. Na kĩaramera ndĩ wa Maria ngũmone rũbia nĩguo rũigane. Na kĩaramera ndĩ wa Maria ngũmone rũbia nĩguo rũigane. Ĩ niĩ ngarua ndenda wamera nĩatũire, ngaika nĩandenda mũmbĩa nĩatũire, na ngaika ndenda wa mwarĩ nĩatũire. Makinya mũciĩ akĩmera atĩrĩ, tũkome. Makĩrorana magĩthekania makĩoya gĩkabũ makĩingĩra kiumbu. Makĩrorana magĩthekania makĩoya gĩkabũ makĩingĩra kiumbu. Ĩniĩ ngarua ndenda wamera nĩatũire ngaika nĩandenda mũbĩa nĩatũire na ngaika ndenda wa mwarĩ nĩatũire taigua iũndũ. Ndamwonereire ĩrĩ mwena nuthu ya ng'awa wagioya kĩgarũrũka. Ndamwonereire ĩrĩ mwena nuthu ya ng'awa wagioya kĩgarũrũka. Ngĩmwĩra hiũha ĩ niĩ ndĩna ageni ũkoma geithie ĩ tũtanakoma. Ngĩmwĩra hiũha ĩ niĩ ndĩna ageni ũkoma geithie ĩ tũtanakoma. Ĩ niĩ ngarua ndenda wamera nĩatũire ngaika nĩandenda mũbĩa nĩatũire na ngaika ndenda wa mwarĩ nĩatũire. Ĩni na ndimathani nĩahĩtwo narua ndanathiĩ Nairobi kũrĩa makoro. Na ndimathani nĩahĩtwo narua ndanathiĩ Nairobi kũrĩa makoro. Na ndimathani nĩarahikire ngui cia mũbĩa irarega nyama. Ah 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 ah. Goshina Hash baby Sonica Sonko Tremike Njoki Mwas Joe Julius Mwa Angaika ndenda wa mwarĩ nĩatũire. Gakwĩgũmĩra wa Maria ĩ No kahora. Wĩ hakuhĩ mũciĩ. Goshina tugire ithaa rĩrĩ nĩ rĩa ukikatwa unatoka mbere ya jembe hatusumbuani nani. Hey. Tumesema mambo ya kutuma screenshot muache na moshido oro wa guthiaga kuumbikira andu ciho mutige ati wira-ini witu ugithie we no uturaga kwa munene office nigetha ukauga na ugathitange aria angi ciboni ati ni waroraga biacara ya mundu uria ungi ugatura hau uthiururukaga ati utuko utari nguo nginya turia tunini wa maitu ono Ngai angikuoya uhana uguo acoke agacoka witwo witĩkio uhana atia ati ni tondu nironire mwana wa ng'ania ni arahĩtũkire na aretwo thukuru njega ũrarara ũkĩhiũria nguo kũu gwaku nja nĩgetha mwana wene ndagateithĩke kĩũnũhu kĩa wĩiru roho wa kĩũnũhu wĩ akaunti ithathatũ kũrĩa gwa TikTok na Facebook ciĩtagwo cia sudo nĩgetha ũrumage Wambũi na Wanjikũ na Mwangi o rũcinĩ na hwainĩ. Shame on you. Mwaka wa 2026 inabidi tuwache wona biashara ya mundu wa hau hanyu musapote guna wahota gukagunĩkĩra ho. Wacha mambo ya wivu, wivu haisaidii. Na mwaka wa 2026 lazima tutawacha maneno. Angĩkorwo pio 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 we nĩwe ũtũraga wenjagĩra andũ karima atĩ hau hanyu nja wenjete marima rĩu nginya tũkwĩraga rĩa nja rĩtienjagwo iriku. Turudie tena. Wendo motomoto ũkamumunyania ĩ, ũmumumunyania, ũkamumunyania ĩ, ũmumumunyania. Ũnjigaga igũrũ atĩ ngakua wĩ mbabu nĩ ũrĩa ũnyendete. Ũnjigaga igũrũ atĩ ngakua wĩ mbabu nĩ ũrĩa ũnyendete. Ũkanyonia ikena itarĩ ndona githĩ ũthimaga mũhuko. Ũkanyonia ikena itarĩ ndona githĩ ũthimaga mũhuko. Ngehĩta na nyũkwa ĩ, ũrĩa ũtakandiga. Githĩ no mawara ĩ, ũnjikia mboxi. We ũmuramure ĩ, ũmumumunyanie. We ũmuramure ĩ, ũmumumunyanie. Nĩ wendo ũrĩkũ ũyũ ũnyendete naguo rĩrĩa kwĩ magetha? Nĩ wendo ũrĩkũ ũyũ ũnyendete naguo rĩrĩa kwĩ magetha? Ũmenyo wa reti-inĩ iyũire wega ndũnyumaga ikuĩ. Ũmenyo wa reti-inĩ iyũire wega ndũnyumaga ikuĩ. Ũngĩmeria mũcuba ĩ, ũnjĩtaga honey. Ingĩũkĩra ngũkũ ĩ, onanagia switi. Ũkamumunyania ĩ, ũmumumunyania. Ũkamumunyania ĩ, ũmumumunyania. Don't try this at home. Nĩwanjĩkĩrire kĩona ngingo kĩndua ATM yaku. Nĩwanjĩkĩrire kĩona ngingo kĩndua ATM yaku. Noe pini namba wenda kashimane na gũkanyakanya. Noe pini namba wenda kashimane na gũkanyakanya. Wĩraga arata aku ĩ, ĩndĩ wagwĩrĩire. Ũkĩrĩa werira ĩ, na gũkanyakanya. Ũkanganyakanya ĩ, ũmumumunyania. Ũkanganyakanya ĩ, ũmumumunyania. Don't tell somebody. Sure, sure. Ingĩkũhambia ũkenaga mũno kanjĩra chiasi. Ingĩkũhambia ũkenaga mũno kanjĩra chiasi. Ũkĩnjĩtia njage ũimbagia iromo ta warathwo nĩ njũkĩ. Ũkĩnjĩtia njage ũimbagia iromo ta warathwo nĩ njũkĩ. Itũrĩ mũgũthiĩ ngurũka ya wendo. Itũrĩ mũcorie wewe parasite. Wewonge kĩrimũ ĩ, ũkĩmumunyanie. Wewonge kĩrimũ ĩ, ũkĩmumunyanie. Nĩwemenyeririe o wikendi thimũ ngũtware mũgithi. Nĩwemenyeririe o wikendi thimũ ngũtware mũgithi. Ũkĩina mũgithi ũnyitaga wega atĩ ndikainio nĩ ũngĩ. Ũkĩina mũgithi ũnyitaga wega atĩ ndikainio nĩ ũngĩ. Na wendo nĩ ũrimũ ĩ, ũkamumunyania. Na ciara irĩ matũ ĩ, akĩrete iromo. Nĩ kũmumunyanio ĩ, kũmumumunyania. Nĩ kũmumumunyanio ĩ. Omumumunyania, mumumumunyania eh. Omumumunyania. Okay. Ah. Thaa 8 ndagĩka 28 na mũciĩ wa ũtugi no tana Inooro FM. What you doing? Nyox Wakata in the house. Leo tunachoma thĩinĩ wa gũcina wambui wa gĩthongo mwamuona mwere ethe mĩcumarĩ kabirũ ndarĩ na nyundo nĩ agoka gwaka werũ ithuĩ nĩ tũgetha mabati nĩ agoka kũnyitithania ndamarĩra kũngĩ. Ah. Nĩ mĩthiru inya mĩtĩ ĩrĩa ũrahete nĩ mĩthiru inya thiĩ ũkagĩre nditi. Ah. Arĩ ciwa ihenya mocha kana moncha moshiri opiriton mumumunyano ya Nyox Wakata. Karaja wito leo tumesema risala pili ni la kukatakata Roshina. Good Charles, thank you so very much. Eddie matikere moi gũtirĩ ũndũ nguga maĩ megũitĩka matikĩrĩ muoi no nĩngũtũra nduragwo nĩ wendo ũcio wakwa worĩra thĩ no nĩngũtũra nduragwo nĩ wendo ũcio wakwa worĩra thĩ no ĩndĩ ti ũhoro Francis Wajiro kĩrimũ kĩohĩga kĩohĩga na kĩmũgĩ akoragwo kũ Isaac Mwangi Mr. Bean, thank you so very much. Luke Augustine Harrison, asante. Masene dakuona Kamasta, asante. DM Kama komumumu nyani ai Dano wa Kama wacha varero Kafu wetu, asante sana. And boss MC Teen Kenya Igwa Muago Jackie Muhambo, thank you mami. Tremike, asante sana. Milka Musiri. Leo kwanza unaturenda gucenjia ikinya nigetha twambĩrĩrie kuga kitu kama hii, alafu sasa wewe unatuambia uko pande gani sababu ya vile mambo iko. Ah. Ah, ah, ah. Shala mwana. Dezo dezo. Che, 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 che. Anapenda vitu vya che. Ah. Unapenda dezo dezo. We bwana we. Unatuchosha. Ah. Che, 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 che. Pombe unaomba omba. Sigara hutaki kuacha. Opere. Eh. Umekuchocha. Okay. Che, che, che. Kodi ya nyumba ulipi. Maji yameshakatwa. Ah. Operation kata umeme inakuja. Ah. Agaka nĩ kega wereke tũcokere rĩngĩ nĩ tondũ wa andũ arĩa twĩraga kwa Sebastian arĩa mugaga atĩ mimi nilimwandikia SMS alafu hakurudisha, alini blue tick na niko na mtoto wake, hata hajatuma fees, hata uniform hajatuma, alafu imagine halipi sitima. Nyox nginyagia ndarĩ aratũma mbeca cia kũrĩha nyũmba mana nĩ mweri 3. Ah. Ah. Tulisema waigua no atemwo niwe wĩna maitho ehera mbere ya icembe nĩ gũcina. Che, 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 che. Unapenda vitu vya che. Unapenda dezo dezo. We bwana we, yatakushinda. Che, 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 che. Pombe unaomba omba. Sigara hutaki kuacha. We bwana we, umekuchocha. Mkahawa. Kuna mtu anauliza Nyox, kwani ulikunywa nini? Is coffee made of Kenya, brewed in Kenya, planted by Kenya with very little income for the farm. Acha kumbea mbea. Wewe mtoto wa kike, wacha umbea mbea. Wewe mtoto wa kike, wacha kumbea mbea. Wewe mtoto wa kike, acha kumbea mbea. Wacha pang'ang'a. Shala mwana rwimbo rwake rũgetwo ndezo ndezo mĩtambo-inĩ ya Inooro FM mũthenya nĩ wa Jumamothi tabarĩra nĩ ya gũcina mwene nyũmba ĩno etagwo Wambui G wa Kisongas. We love ya mama. Leo tumesema tunabomoa nĩgũcira tũracira nĩ agoka gwaka Januari. Alafu sasa Januari tunataka watu wote wa umbea wajue tunawajua, sababu ulijuaje wewe kama sio umbea watu wa taaraba? Umejuaje kama si umbea? Umejuaje, umejuaje, umejuaje? Umejuaje nimefanikiwa, umejuaje? Umejuaje ukaona fi, umejuaje? Umejuaje kama si umbea, umejuaje? Umejuaje, umejuaje, umejuaje? Umejuaje nimefanikiwa, umejuaje? Umejuaje ukaona fi, umejuaje? Umejuaje kama si umbea, umejuaje? Umejuaje mwanangu? Ulijuaje nilichapwa na bwana? Ulijuaje hakuji nyumbani? Ulijuaje ameumbana? Sasa walialia vizuri vya kupita wavikodolea macho, vinono vya kupita wavikodolea macho, vitamu vya kupita wavikodolea macho. Wakufuma tumefuma, wakukosa umekosa, wakufuma tumefuma, Kosa umekosa. Sadakta, umepata sadakta. Sadakta, nimefanikiwa sadakta. Sadakta, umepata sadakta. Sadakta, nimefanikiwa sadakta. Waambie endelea kunichimba ewe, enda kwa wachai omba, utaona tumefanikiwa. Swali ni ulikuwepo, ulikuwepo, ulikuwepo? Nigetha twitikie. Je, tunakuuliza ulikuwepo, ndio tujue vile tutakuambieko pia wewe. Sayo. Shama shama. Gĩtĩo gĩtigũragwo na mbeca, ũnjoragia kĩna ndũkĩrĩ witũ, tondũ rĩtwa rĩakwa na rĩa mũciĩ wakwa marĩ Hurunja taũni na Njukũ Kĩhara. Unjambĩtie nganunga ta thegere, unjambĩtie ngarũra kwĩ macatha, tuonaga mĩhũmũ kana ũndũ ũngĩgweta ũtagwetete Ndemethi ũrĩa mũini Kĩhara. We nĩyo menyaga ngĩgĩa na mũka, na noyo menyaga rĩrĩa ngaracia, ũkamenye umbaga atĩa nĩ wa mĩaka igana, komagĩra kĩna twĩhumbaga kĩ Kĩhara. Ngĩmenya kĩrĩa kĩngĩnduta muoyo, ndũkanjiguage rendio-inĩ yaku, kana nduĩke bubu kĩu no kũgũra, na tuĩka bubu ũrarage ũkĩhũra ndarama. Ekana nakwa. We nĩwe ũmenyaga rĩrĩa ngathĩna, ndĩraiguire atĩ waimera igĩrĩ, ũini wakwa thire mwendwa acoke kwao, kaĩ ũrambĩrĩirie kwaria na Ngai Kĩhara. Korwo nĩũkoragwo na muoyo waku, korwo nĩũkoragwo na mbura yaku, gwakwa ndĩngĩkoira ingĩtũire muoyo, ũnyonaga ndĩ oho we ũgatiha Kĩhara. Nĩũkũmenyera. Sayo. Mami angĩagĩire mũndũrũme tawe, ingĩmũtuma kanua na cindano, mũndũ kĩerere kanua kabiũ ta thathi, mũndũ wangaete ta mũnyuko Kĩhara. Wambori. Korwo nĩ hinya kana kĩraũni, ndĩkũnyita ngũtume na cindano, mũndũ kĩerere kanua kabiũ ta thathi, mũndũ wangaete ta mũnyuko Kĩhara. Jondi. Kana ndũme kabeu ũrĩa wĩ hinya ta Tyson. And one is never enough. Gosh. Kariũki wa Jeni ona wa Sabio nĩ Kĩhara, Rumia Nyambura. Seya. Seya. Maggie Maina, thank you so very much. Niho hau. Nibo bau. Ekana nakwa e. John D. Tugaga waigua handũ cia John irahũrwo ũgatwĩra nĩ tũgũka. Sisi tuko na fare na tuko na ya drinks, wewe tuite tu, muradi ni John D, sisi tutakuwa hapo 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 ambapo umeitana. Ukisikia ni ya John D, tuite sisi, tutakuwa hapo sababu tunataka hiyo kitu ifanyike. Good evening, nĩgũciĩ wotugi no tana arĩa othe ũrĩ ngatho cia mwanya nĩ tondũ wa gũkorwo twaranĩte na niĩ kumĩra ciandire thaa 7. Rĩu tũrenda kũrania nĩ wake, by the way, ũcio nĩ wake, nĩ wake, nĩ wake, nĩ wake ũrawe mũndũ ũyũ ũgwĩtwo ũrĩa ndũkũina rũrũ na nĩruo ndĩrenda wĩine. Tugaga ka John D, one is never enough. I do not know why this one is refusing to behave. He he rũtikũina rũrũ, ngwĩciria nĩ rwamenya nĩ rwa ndebaro. No ririkane tũrakwĩra mũthenya wa mũthenya no wĩhotanĩre mbeca kũrĩa ũgũkorwo ũingĩrĩte kũrĩa kwa star tugire nĩ 236 star 2 hash. Waingĩra nĩ ũgũkorwo wĩ mbeca-inĩ nĩ tondũ nĩ tũkwenda gũkũnengereria mbeca baribari nĩgetha onawe ũhote kũrĩha bithi, maũndũ maku mothe makorwo makĩrĩ mega. Tauga nĩ star 236 star 2, no, star 236 star 2 hash. Cokia kĩũria kĩrĩa ũkũrio kĩa Inoro, warĩkia gũcokia wewe utakuwa ndani ya pesa nĩ tondũ nĩ tũkwenda onawe gũgũtuga Januari yagĩre. Na twauga ithaa rĩa kerĩ rĩa mbere riuma rĩa babies, rĩa kerĩ rĩu tũrauga nĩ rĩa ukiguswo unaondoka mbele ya jembe. Twauga ka John D, ũngĩigua handũ karairwo ũgatwĩta ithuĩ nĩ tũgũka, ithuĩ tũgũka na twĩna tigiti witũ, kwoguo we kĩrĩa ũrabatara gwĩka no gũtwĩrĩra. Kĩũria ndĩyũragia na gĩkania ngoro mũno no ndoya kĩrĩkanĩro ngona anja ciakĩo ngiri ngekũranĩra kũmenya ũiru ti hĩndĩ wambĩrĩria. Ngai nĩoragire Habili ona arĩ mũrũ wa nyina ma nĩ ũiru. Karĩ kĩũnjũragia no na tũtirĩrũrĩra no iheo tũhetwo nĩ Ngai ciakuĩ kũhana na ũiru nĩ wake. Ũini twa ũkoro hau na tũgakua tũtigĩre angĩ makĩina. Hĩndĩ ĩrĩa ũrathiĩ magũrũ barabara cia Nairobi ona unja mĩkĩra-inĩ marigicĩrio nĩ itutu nĩwonaga nĩ arĩa amwe mararumia ndarama mũno na matiarigicĩrie nothe maraunjia ũhoro wa Mwathani. Karĩ kĩũnjũragia no na tũtirĩrũrĩra no iheo tũhetwo nĩ Ngai ciakuĩ kũhana na ũiru nĩ wake. Ũini twa ũkoro hau na tũgakua tũtigĩre angĩ makĩina. Wona kabiacara gakwa nĩ gatherema mũno atĩ tondũ tũrigainie nayo goko karaithitũ kũu mbere ya andũ. Ngai ũnjũragia ndũreke thereme tu na no tha cia Ngai, ndũreke tu tũthereme hamwe na riũa rĩtingĩgiria mweri ũcaine. Ironda ciana nĩ ũkũgĩa na mwĩrĩ ũingĩrie okorwo ndũrĩkomaga toro we ũgĩtetia Ngai ũkĩmũragia Demethiũ kaya kũakire nakĩ tondũ aroaina karwĩmbo gakarathima gakagũrũkia kĩrĩndĩ. Karĩ kĩkũrĩaga no na tũtirĩrũrĩra no iheo tũhetwo nĩ Ngai ciakuĩ kũhana na ũiru nĩ wake. Ũini twa ũkoro hau na tũgakua tũtigĩre angĩ makĩina. Nĩnyendete Ngai mũno nĩ thiria ithire ngoma athakage na mwĩrĩ tu na muoyo-inĩ ndagaturie tondũ rĩu nĩ ndĩrona nĩ ũnjetheire kĩrĩi no athaka na nĩ ũgũtuĩka igata mũtumia ũrĩa wa Loti. Karĩ kĩũnjũragia no na tũtirĩrũrĩra no iheo tũhetwo nĩ Ngai ciakuĩ kũhana na ũiru nĩ wake. Ũini twa ũkoro hau na tũgakua tũtigĩre angĩ makĩina. Ni mangai mwana kaithwa thetwa na nyoni iria uindirimaga na nionaga gĩa kũrĩa mũgambo ũyũ ũraigua ndĩ naguo ũyumĩte na igũrũ ndũhana ta kanyitĩra atĩ waua no kũhoria tigana naguo karĩke ũnjoragia no na tũtirĩrũrĩra no iheo tũhetwo nĩ Ngai ciĩ hakuhĩ kũhana na ũiru nĩ wake ũini twa ũkoro hau na tũgakwo tũtigĩre angĩ makĩina. Harĩ ũndũ ngwenda ũmenye wĩrire rĩu woerwo na ũiru wa ngoro thire na wone mwĩrĩ nĩ ũkũgĩa na mũciĩ-inĩ waku mwanake wehererio memenye Saũlũ arĩ mũragani no nĩerirĩire mwathani akĩmũhonokia. Karĩke ũnjoragia no na tũtirĩrũrĩra no iheo tũhetwo nĩ Ngai ciĩ hakuhĩ kũhana na ũiru nĩ wake ũini twa ũkoro hau na tũgakwo tũtigĩre angĩ makĩina. Nĩwaigua kuria wa Wangũi Seraia. Sauti ya Bogoine sio kama taa ile dogo, eti ukipurisha kidogo inajizima. Saya. Marafiki sege sege. Get fast relief with Alka-Seltzer. Ndio tunasema sasa tunaingia next sababu ya marafiki sege sege. Aya arata wonaga Iwasumbungwaria sara lũkũmũmene waigua wautio andũ thiũmerie cong'e thimũ yakwa ĩrarĩ na andũ 10,000 ndĩrabutanio the ndĩratigia tare ndingĩtũra nawe ngwĩtaga mũrata-ĩ thĩna woneka kumbe wĩthegethege ndingĩtũra nawe ngwĩtaga mũrata-ĩ thĩna woneka kumbe wĩthegethege ĩno thĩ wonaga kwĩritia nyũkwa andũ acio wĩtaga arata ti arĩa nyũkwa ĩno thĩ wonaga kwĩritia nyũkwa andũ acio wĩtaga arata ti arĩa nyũkwa. Kaka designer wĩ mũthuri wa bata. Ngeithĩria cawaka wa girigiri arĩ o harĩa supermarket-inĩ. Tũtũire na inyuĩ twenganĩtie magego-ĩ njoi nyama tũtarũrage twĩ hamwe thimũ kekekeke wikendi wĩna kũĩ maruga mothe ma njino mũkoinĩka ndanyitwo ndatwarwo igoti-inĩ na ikuru-ĩ thimũ cianyu ciothe cigĩtana mbicĩ ndanyitwo ndatwarwo igoti-inĩ na ikuru-ĩ thimũ cianyu ciothe cigĩtana mbicĩ ĩno thĩ wonaga kwĩritia nyũkwa andũ acio wĩtaga arata ti arĩa nyũkwa ĩno thĩ wonaga kwĩritia nyũkwa andũ acio wĩtaga arata ti arĩa nyũkwa. Rea gacino acio wĩtaga arata ti arĩa nyũkwa. Mũndũ ũgwĩtwo Mũtonyi, how are you doing? Esther Dathi, thank you so very much. Catherine Wanjogona, thank you so very much. Mwangi wa Starehe Butchery, Mũgũre wa Karoiro. Acio arata iko shida. Suzy Benson wa Build Body Interiors and Hardware Korea Vipers ũranjĩra mko tuned. Salimia watu wa ushago sana. Na tũtũire tũrĩanĩire twĩ hamwe ũkamenya wĩ mũrata thegethege ĩ tondũ ndirĩ ũndũ tũngĩteithania hamwe. Thikĩrĩria, thikĩrĩria nĩgetha tũgĩthiĩ gũthomerwo mohoro ũmenyage nĩkĩ itoyaga thimũ. Ũngĩkahũra thimũ yakwa ngũrie nũĩ na tũtũire tũrĩanĩire twĩ hamwe ũkamenya wĩ mũrata thegethege ĩ tondũ ndirĩ ũndũ tũngĩteithania hamwe wĩ mũrata wa kũmĩa rũĩ rũgongo ĩ hĩndĩ ĩyo ndĩ kĩanda ngĩiyũria ndigithũ wĩ mũrata wa kũmĩa rũĩ rũgongo ĩ hĩndĩ ĩyo ndĩ kĩanda ngĩiyũria ndigithũ ĩno thĩ wonaga kwĩritia nyũkwa andũ acio wĩtaga arata ti arĩa nyũkwa ĩno thĩ wonaga kwĩritia nyũkwa andũ acio wĩtaga arata ti arĩa nyũkwa. Nĩwaigua Limo wa bookshop, chunga sana ngeithĩria ngeno wa karia mũrĩ arata a bata. Wasumbuti kugona niĩ ndĩ mũraika ĩ rĩngĩ ona niĩ ndĩ thegethege harĩ we hatirĩ bata ngũritũhĩrie thimũ ĩ rĩtwa nderĩtiwe narĩo rĩhihinye hatirĩ bata ngũritũhĩrie thimũ ĩ rĩtwa nderĩtiwe narĩo rĩhihinye. Finya delete. Thĩ wonaga kwĩritia nyũkwa andũ acio wĩtaga arata ti arĩa nyũkwa thĩno wĩwonaga na matia nyũkwa andũ acio wĩtaga arata ti arĩa nyũkwa. Onawe wona namba yakwa ndĩragũteithia mwaka wa 2026 finya delete. Acio arata wonaga iko shida, iko shida baba. Mũrata wa gũkunjugĩra iriũko atĩ Wacumbu arekire, Wacumbu aroigire iko shida. Mundu kunyonera manga na msoma rorete kuria mwena wa ona niĩ ndĩthegethege. Kwa nini jana, kwa nini kesho, kwa nini leo, kwa nini gani? Sasa hata hapa wacha kwanza niseme andũ acio wonaga ngwĩre ti aria nyũkwa ĩ thĩna ũyũ wonaga na matianyu. Wageni wa Fair Delivery ya Gĩkomba nĩ ndona mũndũ ũgwĩtwo Gateiyo Rugundi na nĩ ndona mũndũ ũgwĩtwo Mzo Mwangi wĩ kũrĩa Juja Farm wagaitha wenda Kenya leo uliamua kuchafua. Mr Philip Kang'ara County Government kũrĩa Kirinyaga, thank you so very much. Ona nĩ ndakuona nĩ ndĩrona Team Praise and Worship funny enough represented Roger Wanyama Kimotho Lefty Shiro Wabasha Mrs. Germany Jackie Womble, thank you so very much. Nancy the Esther, how are you doing? Catherine Juguna, thank you so very much. Wageshika Pio Su wakuria komu nĩ ndakuona Olivia Kefas, asante sana. Munene Murasta, God bless ya nĩ gũikarania hamwe na ithuĩ. Trabe Jerry, asante sana. Ona Catherine Wajuguna gũkũ ekwo Samuel Maina Mataiga, asante sana, na Grace Katiku na Jackie Muhambol. Ikagũthiaga atĩa? Suzy Benson. Ũngĩkahũra thimũ yakwa ngũrie nũĩ na tũtũire tũrĩanĩre twĩ hamwe ũkamenya wĩ mũrata thegethege tondũ ndirĩ ũndũ tũngĩteithania nawe ũka mũrata wakwa. Hau nĩ hega. Matejwa ũngĩkahũra thimũ yakwa ngũrie nũ ũkamũrie tũrĩanage twĩ hamwe ũkamenya wĩ mũrata thegethege tondũ ndirĩ ũndũ tũngĩteithania. Ciehanda thaa 9 cia mũthenya tũthomerwo mohoro na njĩra nguhĩ nĩngũcokereria Jeff Mugeha. Onoro nĩ Inoro ũhĩge ceceni ya ũndũire witũ ona mburoka irĩte Inoro noyo ĩracina mũhu na kaĩ mũthĩ nĩ mũtare Inoro, Inoro, Inoro FM. Inoro mĩaraho. Nĩ thaa 9 cia mĩaraho matemo ma mohoro. Rũnyanjara rwa nyamũ rwa Amboseli kaunti-inĩ ya Kajiado nĩ rũgĩte na igũtha inene thutha wa njogu ĩrĩa ĩrarĩ nene makĩria rũnyanjara-inĩ rũu na ĩrĩa ĩroĩkaine ta Craig gũkua rũcinĩ rwa ũmũthĩ ĩrĩ na ũkũrũ wa mĩaka 54 thutha wa kũrwara kwa ihinda rĩa ciumia 2. Na agĩkĩra ndeto na mũkonde mũnini wa mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũnyanjara rũu Paul Wambi augĩte igeria rĩa marĩgĩtarĩ a nyamũ cia gĩthaka rĩa gũthaitĩra njogu ĩyo rĩtinagĩa na umithio. Njogu ĩyo ĩrekũranĩire na njĩra nene na nĩ ĩrendetwo mũno nĩ agendi kumana na mĩguongo yayo mĩraihu. Around 2 weeks ago, it was suffering from what looked like a constipation, and it was assessed. Then yesterday we got the same report. It was assessed by the doctors, the vet, and they were not able to help him. Then our teams have been looking after that animal, so they were able to look after him the entire night yesterday. Unfortunately, it died this morning. Na gĩkuũ kĩa njogu ĩyo gĩũkĩte mĩaka 6 thutha wa njogu ĩngĩ ĩrĩa yoĩkaine ta Tim gũkua ĩrĩ na ũkũrũ wa mĩaka 50. Rũhonge rwa KWS rũkiuga nĩ rũkũheana mwerekera wa ũrĩa njogu ĩyo ĩkũigwo nĩ ũndũ wa kũgacĩrithia ũgendi. Craig was one of the biggest tuskers around, very huge. It was, very calm. In many cases, it could even, just respond to people filming it. It was not aggressive. It was a big attraction, and, it was widely followed by the local communities who had also developed a lot of it, in fact, in terms of even marketing it to the tourists and the rest. So it was a very special animal because of the tusk, because of the size. The tusks were long and wide and huge, and because of that it was widely followed and widely filmed. Aikari hamwe na atongoria kuma matũra matiganĩte mwena wa Mathioya kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ morĩtie thirikari yarĩre mĩtaratara mĩandũku ya kũgũithia ngarama ya mũtũrĩre mwaka-inĩ ũyũ mwerũ wa 2026. Na ta ũrĩa Victor Kĩnuthia aratarĩria, maugĩte mangĩtambĩrio maĩ ma kũrĩma na oho mathondekerwo mabarabara no mahotage kũrĩma na gũtwara magetha mao thoko mategũtangĩka. Mwaka ũcio ũrathirire wa 2025 kũrĩa Kenya ingĩ nĩ ũragũmĩirwo nĩ moritũ maingĩ, no mũingĩ kuma matũra matiganĩte gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathioya ugĩte ũrĩ na mwĩhoko atĩ mwaka ũyũ mwerũ wa 2026 maũndũ maya kwagĩra. Njĩtagwo Kenneth Kafue Kĩhunyo, also known as the Don. Niĩ ũhoro wa thirikari ũrĩa ingĩenda kũmera mathikĩrĩrie ground ũrĩa Wanjikũ arenda, mamenye mabataro ma Wanjikũ marĩa magĩrĩire kwambĩrĩria namo nĩgetha meke kĩndũ gĩtagwo priority investment magĩtũmĩra public resources, tondu mathina maria me Mathioya timo mari kuria Naikuru, timo mari kuria Laikipia. Mathina maria me guku ni mathina local na magirire ku addresswo as local problems. Oritie thirikari hamwe na atongoria athure kwarira mitaratara mikinyaniru niguo nari ngarama ya uturo ikuruke. Mamwe ma maundu maria mendekithitie ni mathomo kugacirithio, thogora wa maguta na thitima cikurukio na nginya indo cia kuruga. Maundu ma githomo kwanja ni atuhinyiriirie muno namo ni turona he andu hangĩkinya nginya tũremwo nĩ gũthomithia. Rĩu mũndũ ũtarĩ mbeca rĩ no aremwo nginya nĩ gũthomithia. Ĩni na gĩthomo kĩu nĩkĩo tũngĩenda ciana citũ cithome na nĩgetha tũgatuĩka nacio tũgatuĩka cia gũkinya hau akinyĩte. Ndĩroria thirikari ĩnyitĩrĩre iheo cia andũ ethĩ to matũra-inĩ tondũ nĩtũtiganĩirio. Na kuona andũ aingĩ nĩ arĩmi Mathioya maikĩtie ihoya kũrĩ thirikari gũtigĩrĩra nĩ maheo maĩ ma kũrĩma na mathondekerwo barabara cia kũingĩra matũra, makiuga no mahotage kũrĩma na oho kumĩria magetha mao mĩgũnda-inĩ. Tũngĩheo maĩ no tũrĩme mũno kwanza tondũ ithuĩ tũrĩ arĩmi ũndũ ũndũ wa mbere. Ona ni ndĩ mũrĩmi, ũguo ingĩkĩrĩrwo maĩ no ngene mũno. Koguo tũngĩona mwena witũ wa ũrĩmi tũrangĩrĩtwo na tuone kwĩ mũndũ ũrĩtwendagithĩria indo citũ wega, no tũkene mũno. Maheanĩte maya hĩndĩ ya kwamũkĩra ũteithio wa irio kuma kũrĩ andũ a wendi mwega mwena ũyũ ĩta njĩra ya gũthiĩ na mbere gũkũngũĩra thigũkũ ya mwaka mwerũ. Koguo no twende thirikari ĩkĩrĩre mũno maũndũ marĩa priority project cia thirikari nĩ ũhoro wa health, ũhoro wa education na ũhoro wa security. Maũndũ maya maingĩ reke twambe twĩke maũndũ macio important tũtanamba gũthiĩ kwĩ the very high ambitious project. Inoro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia. Mohoro mana mangĩ na njĩra gũithĩrana wega nĩ ũkũmamũkĩra wona ciahanda thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM, njĩtagwo Jeff Mũnga wa Waithĩra. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Rĩu bengi ya Family Bank nĩ ĩrakũrũmbũiya na njĩra nene mũno we mũciari mahinda-inĩ maya ma back to school. Amu rĩu ũkĩrĩha bithi ya mwana waku ũrabatara o gũ-swipe card yaku ya Visa kana Mastercard ũtekũrengwo mbeca, na oho no wamũkĩre cash advance na njĩra ya Pesapap. Ũndũ ũngĩ mwega makĩria nĩ atĩ bengi ya Family nĩ ĩraheana kĩgĩna gĩa kũhũra njeki ahũri biacara kĩretwo stock financing, na kĩgĩna kĩa macukuru nĩkĩo Inua Shule School Financing. Nĩguo gũtaũkĩrwo ici makĩria, nyitanĩra na ithuĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano. Family Bank, with you for life. No wende gũthoma gĩthomo kĩna ũgacĩru ũka Greater University, na rĩu nĩ marĩkĩtie kũheo chata. Mũciari no wende mwana waku athome gĩthomo gĩa computer science, warimũ kana education, hospitality and tourism, hospitality management, food production, public health, community health, community development and social work, BCom, journalism and media studies kana gĩthomo kĩngĩ. Ũka Greater University tũthomithie mwana gĩthomo kĩa mwanya gĩa kũmũteithia na gĩa gũtũma agĩe na rũciũ rũthaka. Wĩyandĩkithia wa January intake no ũrathiĩ na mbere. Wĩna C+ gũthiĩ na igũrũ ũgathomera degree, C plain kana C minus ũgathomera diploma, D plus kana D plain ũgathomera certificate. Hũra 0711 949 006 o rĩngĩ 0711 949 006. Greater University, quality education for the real world. Nĩ ngatho cia mwanya ihũrĩra cabaci twakĩrĩa thaa cigana rĩu ningĩ o rĩu na githĩ ti hĩndĩ tũraumire thigũkũ Mũrũgame oro ũguo tondũ ndiremenya wacoka kũ. No wega, thank you so very much. Nĩ ngatho cia mwanya nĩ gũtwarana na ithuĩ kuma rĩrĩa ciandire thaa 7 rĩu nĩ thaa 9:08. Nĩ Nyox wa Katangwĩre, thank you so very much. Rĩu ithaa rĩa mũthia nĩ tondũ wa gũcokereria mwaka mũtheru, nĩ tondũ wa gũtua ũrĩa rĩu tũrĩega, rĩu tũcokererie mũciĩ, rĩu kwa ihinda rĩrĩ tũrenda kũina cia wendo na gwa *236 *2# gũkũ kwĩna mbeca. No ithaa rĩa mũthia ithuĩ tũrenda kuga rĩu nĩ cia wendo. Rĩu oya mũndũ waku onakorwo nĩ mũkũroranĩte manyira, onakorwo ndũmwarĩirie kiumia kĩgima, rĩu mũrore Daniel Masho na ũmwambie neire hinya mũno kuma wenda gũkwĩrwo manini na ndũkoige nĩ gũcokia ndingĩenda kwĩgwatia niĩ njuge atĩ Ngai nĩathũire no harĩa thĩna tarĩ yakwa kĩrĩa ndenda to nginya ngĩe nenda kũroraga niĩ ngona ta ngarigia nawe tiga no harĩa itamenyete indo iria njega nĩ irĩene tiga no harĩa itamenyete indo iria njega nĩ irĩene kanyundo ruo rũingĩ ngeragĩra ndamenya atĩ nĩ wathire na wathire ũkĩhika kũngĩ ona tuona nĩ wagĩire rĩrĩa ngakinya kwa ngoma hihi nĩ ngacinwo rĩngĩ na marĩa ngeragĩra ndĩ thĩ nyonaga tarĩ maiganu nenda kũroraga niĩ ngona ta ngarigia nawe tiga no harĩa itamenyete indo iria njega nĩ irĩene tiga no harĩa itamenyete indo iria iria njega nĩ iriene Geithĩria Daddy Joe ũrĩa ũcumbukia. Ibuku rĩa Ngai riugaga Ngai nĩ mũrĩhanĩria na nĩagakinyanĩria ciana waganu wa maithe mao. Nĩ atĩa baba witũ ekire ũyũ ndũraga ndĩhaga na kwenda mũno ti mahĩtia ningĩ to niĩ nyiki mwĩhia. Nenda kũrora niĩ ngona ta ngarigia nawe tiga no harĩ itamenyete indo iria njega nĩ iriene tiga no harĩ itamenyete indo iria njega nĩ iriene. Ire ngari na mĩgũnda ndege meri na mburoti ũrĩa wakũhikirie taguo na ngoro nĩ mũthamaki na tondũ niĩ ndĩ ũmwe wao na andũ nĩ aingĩ makwendete na ndĩthinĩkĩrĩrie kona ndetwo na ndirĩ ndakuona na ndĩthinĩkĩrĩrie kona ndetwo na ndirĩ ndakuona. Nenda kũrora niĩ ngona ta ngarigia nawe tiga no harĩ itamenyete indo iria njega nĩ iriene tiga no harĩ itamenyete indo iria njega nĩ iriene. Ciugo iria cirĩ ngoro-inĩ nĩ irĩ hinya mũno kuma kwenda gũkwĩrwo manini na ndũkoige nĩ gwĩcokia ndingĩenda kwĩgwatia niĩ njuge atĩ Ngai nĩathũire no harĩ thĩna ĩtarĩ yakwa kĩrĩa ndenda to nginya ngĩe. Nenda kũroraga niĩ ngona ta ngarigia nawe tiga no harĩ itamenyete indo iria njega nĩ iriene tiga no harĩ itamenyete indo iria njega nĩ iriene. Ruo rũingĩ ngeragĩra ndamenya atĩ nĩ wathire na wathire ũkĩhinga kũngĩ ona tuona nĩ wagĩire. Rĩrĩa ngakinya kwa ngoma hihi nĩ ngacinwo rĩngĩ na marĩa ngeragĩra ndĩ thĩ nyonaga tarĩ maiganu. Nenda kũroraga niĩ ngona ta ngarigia nawe tiga no harĩ itamenyete indo iria njega nĩ iriene. Nenda kũroraga niĩ ngona ta ngarigia nawe tiga no harĩ itamenyete indo iria njega nĩ iriene tiga no harĩ itamenyete indo iria njega nĩ iriene. Nenda kũroraga baby ngona ta ngarigia nawe tũirio twa mwana tũirio nice ithaa rĩa mũthia. Ici nĩ cia andũ arĩa meranaga I see you my heart feels very drained. Ici nĩ cia andũ arĩa meranaga I love you. Rĩu ici nĩcio tũrauga nĩcio tũrarĩkia nacio gũcina. No, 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 ni. I swear. Igua mũrĩa ndoimire gwitũ Maragwa mbĩte mĩrigo yakwa yothe njũkĩte ũhiki warĩ kwanyu na ngĩkuona. Ndoimire gwitũ Maragwa mbĩte mĩrigo yakwa yothe njũkĩte ũhiki warĩ kwanyu na ngĩkuona. No tukũ ũcio twarĩ nawe baby nĩ ndoirĩirwo nĩ mbura twatigana nawe no ngĩinũka ndaririkana ndatigirwo ngĩciria marĩa mothe twaragia nawe na nokĩo ndoka rĩu ngone rĩngĩ. No tukũ ũcio twarĩ nawe baby nĩ ndoirĩirwo nĩ mbura twatigana nawe no ngĩinũka ndaririkana ndatigirwo ngĩciria marĩa mothe twaragia nawe na nokĩo ndoka rĩu ngone rĩngĩ. Kĩara gĩaku kĩa ũrĩo ngwĩkĩre gĩcũhĩ gĩkĩ gĩakwa no menye nĩ ũratuĩka wakwa nginya tene. Rehe kĩara gĩaku kĩa ũrĩo ngwĩkĩre gĩcũhĩ gĩkĩ gĩakwa no menye nĩ ũratuĩka wakwa nginya tene. No tukũ ũcio twarĩ nawe baby nĩ ndairĩirwo nĩ mbura twatigana nawe no kĩinũka taririkana ndatigirwo ngĩciria marĩa mothe twaragia nawe na nokĩo ndoka rĩu tuone rĩngĩ. No tukũ ũcio twarĩ nawe baby nĩ ndairĩirwo nĩ mbura twatigana nawe no kĩinũka taririkana ndatigirwo ngĩciria marĩa mothe twaragia nawe na nokĩo ndoka rĩu tuone rĩngĩ. Rĩu nĩ watuĩka wakwa nĩ tũinũke tũgatũranie na tũgũtũra twĩ hamwe nginya tene. Rĩu nĩ watuĩka wakwa nĩ tũinũke tũgatũranie na tũgũtũra twĩ hamwe nginya tene. No tukũ ũcio twarĩ nawe baby nĩ ndairĩirwo nĩ mbura twatigana nawe no kĩinũka taririkana ndatigirwo ngĩciria marĩa mothe twaragia nawe na nokĩo ndoka rĩu tuone rĩngĩ. No tukũ ũcio twarĩ nawe baby nĩ ndairĩirwo nĩ mbura twatigana nawe no kĩinũka taririkana ndatigirwo ngĩciria marĩa mothe twaragia nawe na nokĩo ndoka rĩu tuone rĩngĩ. Ndoimire gwitũ Maragwa nguĩte mĩrigo yakwa yothe njũkĩte ũhiki warĩ kwanyu na ngĩkuona. Ndoimire gwitũ Maragwa nguĩte mĩrigo yakwa yothe njũkĩte ũhiki warĩ kwanyu na ngĩkuona. No tukũ ũcio twarĩ nawe baby nĩ ndairĩirwo nĩ mbura twatigana nawe no kĩinũka taririkana ndatigirwo ngĩciria marĩa mothe twaragia nawe na nokĩo ndoka rĩu tuone rĩngĩ. No tukũ ũcio twarĩ nawe baby nĩ ndairĩirwo nĩ mbura twatigana nawe no kĩinũka taririkana ndatigirwo ngĩciria marĩa mothe twaragia nawe na nokĩo ndoka rĩu tuone rĩngĩ. Gocina getagwo kajei kau kangĩ getagwo kayang Wapi Alice? No thĩ ũrigagia na Salem kana ũkambia na Salem o ũrĩa ũngĩenda na nĩ tũkwambĩrĩirie na Sarafina Salim. Na ngeithĩrio Macharia Salim Gaceri Salim ona Joe Salim na maitũ wa Ngare. Mwaka mpya una baraka. Rĩu twauga ithaa rĩa mũthia nĩ rĩa kwĩrana I love you, kwĩrana nĩ ngwendete. Rĩu twĩra andũ arĩa matarĩ na wendo, rĩu ndiũĩ mũgũikara mwena ũrĩkũ, nĩ tondũ for now the things we are discussing maũndũ marĩa very important. Rĩu ndiũĩ kana inyuĩ nĩ mũgũteithĩka thutha ũyũ. Rĩu you know this thutha ndiũĩ kana nĩ tũgũteithĩka ona hanini ona hanini ona hanini, nĩ tondũ rĩu ũrĩa maũndũ magĩikarĩte. Igua tu ndeto. Hiũkĩra mama, ndũkareke rũrĩre thĩ, eheria metha, mũthiũrũrũkie. Look her in the eyes, tell her how you feel, tell her you love her. Nĩ njũĩ ndari nĩ ũretĩkirie na nĩ ũramenyire. Gũtirĩ kĩndũ kĩrĩ cama ta mũrĩo wa wendo na ma nĩ mwega ũrĩ kĩriga ndũngĩmenyeka wĩ wakwa tene igũrũ na thĩ ikinya gwa ikinya gĩũkĩtwo-inĩ tũnyitanĩte tũmaririkanie wĩ ũrĩ wakwa niĩ ndĩ waku ihũa rĩa ngoro Ngai e mbere maũndũ nĩ mega wendo nĩ itunda otherwise maũndũ nĩ mega you are my number one Waati kahora oka kahora wewe anyway Ndakuiguithirie ũkenage mũno hĩndĩ ĩrĩa twĩ hamwe tondũ mũciĩ ũyũ witũ nĩ witũ ndũngĩtuĩka wao ngĩkwĩra mũndũ ũtarĩ mũrinde riragĩria nyama ihũa rĩakwa ndigagũtiga nĩ ũnjathĩkĩire gĩũkĩtwo-inĩ tũnyitanĩte tũmaririkanie wĩ ũrĩ wakwa niĩ ndĩ waku ihũa rĩa ngoro Ngai e mbere maũndũ nĩ mega wendo nĩ itunda otherwise maũndũ nĩ mega you are my number one wendo kahora kahora wayune one hau Ben Mo wendo ũyũ witũ ndari nĩ ũĩ thũ ciaguo nĩ nyingĩ no Ngai e mbere roho wa ngoma ndũngĩona kamweke twagĩrĩirwo nĩ tũthinge mĩanya tũmenyerere irathimo citĩke ta mbura naguo wendo rũme gĩũkĩtwo-inĩ tũnyitanĩte tũmaririkanie wĩ ũrĩ wakwa niĩ ndĩ waku ihũa rĩa ngoro Ngai e mbere maũndũ nĩ mega wendo nĩ itunda otherwise maũndũ nĩ mega you are my number one wakumunya one ũguo rũmia hau bagura one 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 toka toka kahora kahora reke ngũcokerie ngatho mwendwa nyina wa bũrũri ngũkũiga wega menda kwĩita ũcio nĩ thĩna wao arĩa me njukũ acio me ũiru andũ a gĩkoro mamenye wega tene na tene tũrĩ a rwĩga rũmwe gĩũkĩtwo-inĩ tũnyitanĩte tũmaririkanie wĩ ũrĩ wakwa niĩ ndĩ waku ihũa rĩa ngoro Ngai e mbere maũndũ nĩ mega wendo nĩ itunda otherwise maũndũ nĩ mega you are my number one Wandende o hau wa maitũ kahora kahora one ũguo eni Toka Ndakuiguithirie ũkenage mũno hĩndĩ ĩrĩa twĩ hamwe tondũ mũciĩ ũyũ witũ nĩ witũ ndũngĩtuĩka wao ngĩkwĩra mũndũ ũtarĩ mbũri nderiragĩria nyama ihũa rĩakwa ndigagũtiga nĩ ũnjathĩkĩire gĩũkĩtwo-inĩ tũnyitanĩte tũmaririkanie wĩ ũrĩ wakwa niĩ ndĩ waku ihũa rĩa ngoro Ngai e mbere maũndũ nĩ mega wendo nĩ itunda otherwise maũndũ nĩ mega you are my number one Mũndũ ũtarĩ mbũri nderiragĩria nyama bebi ona twarĩa ngima na nyeni ũkamenya Ngai no arĩũka Ngai e mbere maũndũ nĩ mega tiga gũteng'erania na karanja tondũ nĩ arokire na rĩnji nĩ kĩndũ mbure tigana na wahome tondũ nĩ aragũtwara uti bypass No itunda akinyĩrĩte narĩa nĩ ũguo no gũthonga gũthonga Ngai. Wacha niwe Shifta baba, wacha niwe Shifta baba. Ah, ah. Wakinya kahũa-inĩ rĩ, ngeithĩria wacira wa magaci. Anyway, Gakuru ĩ, we. Ũraigua nyika? Ngeithia kamuria mũno. Mancui. King of Love songs. Shifta wa Maria baba. Mokoroini success. Kwa nini munasemaga Mokoroini hatunaga artist? Mundu kunyonera Shifta wa Maria mwira yahurire thimu. Andũ nĩ mwe mũnyeni Ngũtũra ngwĩraga ũguo. Nĩnjũĩ ndaina rũrũ Nĩtũrehagia kĩmwe. Twĩrĩtie na ngamenya tũmenanaga tũhũ O mũndũ nĩarĩ igai kuma kũrĩ kĩgotho Ĩ baby ndũkemakĩre mũno Andũ nĩ amwe ngwĩre tiga nĩ thĩna Ndari ndũkae ngoro thĩna Andũ nĩ amwe namba nĩyo muhimu Nengerana namba namba nĩyo muhimu ndũkae kũmaka nĩ tondũ rĩu we nĩwe tũrenda gũkorwo tũkĩarĩria na twauga ithaa rĩrĩ tũrauga nĩ rĩa wendo na ũngĩenda gwĩtĩkia nĩ the king of love song Shifta wa Maria baba ona angĩkorwo nĩ wacemania na kĩex ũkiuma gĩcagi kana kĩrokĩte thigũkũ kana kĩrage ũũ rũrũ reke tũdedicatĩre ma ex aiko wĩna kĩex kĩ hau gĩathire gĩgĩciria nĩ gĩa gũtiga atĩ ndũgateithĩka he kĩex kĩ hau gĩkũroraga ũguo gĩkona atĩ ũrĩa rĩu wateithĩkire rĩu he kĩex we gĩa gũteire nĩ tondũ atĩ anga nĩ wagĩire kana ona kĩex kĩu gĩtikũroraga Ngai agĩcoka agĩũka kĩre conoka no ũke ũngeithie. Sonoka na ũkeonge ithio kĩmenyaga warĩ ndũgũ kĩonga Sonoka na ũkeonge ithio kĩmenyaga warĩ ndũgũ kĩonga Sonoka na ũkeonge ithio kĩmenyaga warĩ ndari yakwa Sonoka na ũkeonge ithio kĩmenyaga warĩ ndari yakwa Sonoka, sonoka, sonoka na oke ongeithie. Oye, sonoka, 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 sonoka na oke ongeithie. Julia Mara mara orora orore ongega tua thoguo nĩ ũkanjũria Nyũkwa ngega tua nĩ ũkanjũria korwo nyũkwa ng'ano cia marimũ Nyũkwa ngega tua nĩ ũkanjũria korwo nyũkwa ng'ano cia marimũ Oye sonoka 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 na oke ongeithie Oye sonoka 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 na oke ongeithie. Kana wa mũirĩtu na ndoiga ũguo ti mũndũ ndarume wa mwanake kana wa mũirĩtu. Oye sonoka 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 na ũke ũngeithie. Oye sonoka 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 na ũke ũngeithie. Saikoro nje nguonire ndahũna ngũrĩaga ndaigĩrĩra metha. Saikoro nje nguonire ndahũna ngũrĩaga ndaigĩrĩra metha. Ngũnyuaga ndaikia gĩthaka-inĩ mũrata wa mũndũ arĩ bata. Ngũnyuaga ndaikia gĩthaka-inĩ mũrata wa mũndũ arĩ bata. Sonoka, sonoka, sonoka sonoka na ũke ũngeithie. Kĩax gĩakwa nĩ kĩrwo sonoka na ũke ũngeithie. Atĩ we kĩaku wĩiguaga kĩonagwo kũ? Kenyatta Road. Kana nĩ kũrĩa mwena wa Mũkuru, kana nĩ Nairobi ya rũgongo. Gĩtũmi kĩa njuge tũgeithanie ndiendete ũru kaba thayũ. Gĩtũmi kĩa njuge tũgeithanie ndiendete ũru ngwenda thayũ. Ngũina thayũ mũthĩ na rũciũ oke na matukuonana. Ngũina thayũ mũthĩ na rũciũ oke na matukuonana. Oye sonoka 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 na ũke ũngeithie. Oye sonoka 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 na ũke ũngeithie. Thank you so very much Shifta wa Maria agĩtũkinyĩria wega thaa 9 ndagĩka 34 mũciĩ-inĩ wa ũtugi no ũtanagerwo ngari KCU 088R nĩ KCU 088R ya Thika Road Sacco kuma Nairobi ĩrorete Thika ndĩrerwo wako ndani. Thank you so very much. Ona ngari ciothe iria ciĩkĩrĩtwo inoro tũramwĩra asanteni sana. Ithaa rĩa mbere tũkũinaga cia Bebe Suzy Benson nĩwe uma head girl kwanja nĩwe ũgũcagũraga list nĩwe uma nayo cia kerĩ ciuma cia ukisikia umeguzwa toka mbele ya jembe. Rĩu tũrenda gũcokereria mĩciĩ. We want to return homes together, we want to bring homes together. Rĩu maithori maya ndũire ndĩraga ngagamũkiria ruo rũrũ ndũire njiguaga ndirĩ mũhonia ĩ. Njĩra nĩyo nyenda baby kana nĩ tha ũnjiguagĩra. No reke ngwĩre wakorwo he kĩndũ kĩanahiũria andũ ona ti wagi wa mbeca ta we ũyũ ũtũmaga nginyagia mũndũ erute muoyo kũrwaga gũtuĩka ruo. Ndĩire ndĩraga ngagamũkiria ruo rũrũ rũndĩaga ngoro ndirĩ mũhonia ĩ ndarora itherero na rũgũrũ ndirĩ mũhonia na nĩwanjĩrĩte nĩwatuĩka gĩkeno gĩakwa ĩ njĩra nĩ ũnyenda kana nĩ thaũ njiguagĩra bibi nĩ ũnyenda kana nĩ thaũ njiguagĩra switi kana nĩ thaũ njiguagĩra Mũmwerũ kĩraka nĩakũhe ũhoro Kũticipwinĩ nĩwageragia kũnyonia ikeno ngagĩa mwĩhoko na ngerirĩria tũgatũrania ĩ nake Ngai akĩigua ihoya rĩakwa ũkĩnjĩtĩkĩra ngĩciragia no ũgarũrũke ũtuĩke mũrigo ĩ njĩra nĩ ũnyenda kana nĩ thaũ njiguagĩra baby nĩ ũnyenda kana nĩ thaũ njiguagĩra switi kana nĩ thaũ njiguagĩra Rĩmwe ũragwo ũgathiĩ gũkoma ũrĩrĩ wa ciana na bendirumu ya ciana nĩũĩ ndingĩraga ĩ ndarara ngĩruta mĩeũ na ng'aragu ya wendo ndeka ithabu ngona wendo witũ nĩwathirire ĩ njĩra nĩ ũnyenda kana nĩ thaũ njiguagĩra baby nĩ ũnyenda kana nĩ thaũ njiguagĩra switi kana nĩ thaũ njiguagĩra Nĩũraigua mahĩtia nĩũkũnjĩra Karis papa Haya. Nĩ maingĩ moru we ũnjĩkaga ngakirĩrĩria tũrere ciana narĩ cigana ihote kwĩhang'ia ĩ no angĩkorwo we nĩ thaũ njiguagĩra kaba ũndige no tige ciana nĩngũcirera ĩ njĩra nĩ ũnyenda kana nĩ thaũ njiguagĩra baby nĩ ũnyenda kana nĩ thaũ njiguagĩra switi kana nĩ thaũ njiguagĩra Rĩmwe ũragwo ũgathiĩ gũkoma ũrĩrĩ wa ciana na bendirumu ya ciana nĩũĩ ndingĩraga ĩ ndarara ngĩruta mĩeũ nĩ ng'aragu ya wendo ndeka ithabu ngona wendo witũ nĩwathirire ĩ njĩra nĩ ũnyenda kana nĩ thaũ njiguagĩra baby nĩ ũnyenda kana nĩ thaũ njiguagĩra switi kana nĩ thaũ njiguagĩra Ekoroga wa Wanjikũ koroga wa Wanjikũ ekoroga wa Wanjikũ igua wega Kameri wakia mabara igua mwago Oka. Gaka nako nĩ gakwa. Haka ni kala unajiteseaga ukijua personally, internally, hii ni yako mindly, unajua haka ni kako na haka ninakwambia ni kamutu anaitwa Mosaimo Wajeri. Kama kuna wimbo mimi unimalisaga, kama kuna wimbo ninasikiaga, hii ndio the song. Kama kuna wimbo inafanyanga nisikie ni kama mimi niko fiti. Wako na kwa Inoro, how are you doing? Gaka niko rĩu ndĩrauga gaka nĩko gakwa na gaka nĩ niĩ ndĩrethakĩra, koguo no mũreke rĩu nyambe ni enjoy this music nginya rĩu nyambe njigue ũrĩa andũ arĩa angĩ maraigua. Oka Tega matũ ngũganĩre ndari na ting'ano cia marimũ ngwĩre wendo waku wiki nĩ njiguaga niĩ ũnjigaine mwendwa wĩ wakwa hatarĩ nganja nĩhĩta ndoiga nĩmandiga gũtiga nĩ ũrĩkũ ũcio ngĩngarũra meciria niĩ ndiganĩrwo nĩwe na marĩa mothe twaneka wa mami niĩ ndiganĩrwo nĩmo mwendwa wĩ wakwa hatarĩ nganja ndeta ndoiga nĩmandiga gũtiga. Ndiũragia ngũgũtiga ngacarie wendo rĩkũ cio tarĩ na kayawe gakĩiyũra twathereragio nyitĩte guoko mwendwa wĩ wakwa hatarĩ nganja ndeta ndoiga nĩmandiga gũtiga. Wendo waku ũnjangaga ngaremwo nĩ gũtimũra kanua rĩrĩa kũnjũria nyuma kũ ngaigua ta wanjũria ndatindatea mwendwa wĩ wakwa hatarĩ nganja ndeta ndoiga nĩmandiga gũtiga. Ngoma nĩ mũru ũtũmaga mũndũ akamanga mange nĩ tama agatiga irio nyũmba na makoyana na wa mũtĩrĩ mwendwa wĩ wakwa hatarĩ nganja ndeta ndoiga nĩmandiga gũtiga. Ũtatiga ndagakora nakĩo tarĩ gĩake ndarĩ ngoro ngeithia rĩngĩ no menyage wĩ wakwa kĩambia na kĩrĩkĩro mwendwa wĩ wakwa hatarĩ nganja ndeta ndoiga nĩmandiga gũtiga. Ngũria andũ magĩturagwo nĩ kĩmo na andũ erĩ mendanĩte na nĩ wendo kũmaiyũra nake wa ũiru ndonaga toro mwendwa wĩ wakwa hatarĩ nganja ndeta ndoiga nĩmandiga gũtiga. Rĩtwa rĩa ithe na rĩa mwana na Roho Mũtheru gũtuĩke guo ũikare ngoro-inĩ citũ nĩguo tũikarage na wendani mwendwa wĩ wakwa hatarĩ nganja ndeta ndoiga nĩmandiga gũtiga. Maitũ ithaa rĩkĩhanda. Cihanda thaa 10 tũkũmenyithia atĩ namba ya andũ arĩa makuĩte mũtino-inĩ wa barabara ũrĩa ũhanĩkire mwena wa Kikopĩ yongererekete na gũkinya andũ 6. Mwaki mũnene gũthũkangia indo cia mamirioni ma mbeca mwena wa Mũtindwa gũkũ Nairobi, no aciari gũcakaya thogora wa igũrũ wa mabuku oro ũndũ ũmwe na uniformu o hĩndĩ ĩno thukuru irorete kũhingũrwo mũthenya wa rũciũ. Cihanda thaa 10 Jeff Mũgawa wa Ithira nĩegũkũmenyithia maya na mangĩ maingĩ. Macio na mangĩ maingĩ nĩmo tũgũgũtambũrũkĩria ithaa rĩhanda. Wanja Asali, mtoto wa Kiambu, ndani ya Windstorm Studios. Ndĩrahũrĩra mwenda wakwa thimũ ĩno ndĩmũmenyithie ũrĩa ndĩmwendete na gĩtũmi gĩa gũtũma ndĩkĩmwende nĩ gũkorwo nĩathikagĩrĩria rĩrĩa ngũmwĩra ũndũ na nĩanũmbũyagia nĩkĩo ndĩmwĩtĩkĩtie na ngamwĩhoka nũngĩkĩona ta ndĩmũhĩngĩca ndũkanduĩre cira nĩ gũkorwo wendo nĩ ũtumumu ndũrĩ mũndũ mũũgĩ nũngĩkĩona ta ndĩmũhĩngĩca ndũkanduĩre cira nĩ gũkorwo wendo nĩ ũtumumu ndũrĩ mũndũ mũũgĩ. Dama wa Dama Mobile Spares kũhana atĩa kairĩtu? Ngai nĩandomeire mũraika kuma igũrũ wa gũkĩnyendaga kũrĩ na thĩna na gũtarĩ nĩwe njiguaga kwenda no akorwo atakinyanĩire kĩro ta irio ngĩenda no harĩ niĩ ũcio nĩwe ũnginyaga gatiritiri no ngĩkĩona ta ndĩmũhĩngĩca ndũkanduĩre cira nĩ gũkorwo wendo nĩ ũtumumu ndũrĩ mũndũ mũũgĩ no ngĩkĩona ta ndĩmũhĩngĩca ndũkanduĩre cira nĩ gũkorwo wendo nĩ ũtumumu ndũrĩ mũndũ mũũgĩ. Samburu ngeithĩria Jemo Shuma. Ũngĩgĩkorwo ũyũ tigwo wĩtagwo wendo no ngĩmake mũno na no nyende ngĩrwo ũyũ naguo ndĩ naguo ũngĩgĩtwo atĩa tondũ no ngĩkorirwo nĩ gũkĩrota ndĩrarota kana hihi ngorwo nyumĩtwo nĩ ngoma iria cia wendo no ngĩkĩona ta ndĩmũhĩngĩca ndũkanduĩre cira nĩ gũkorwo wendo nĩ ũtumumu ndũrĩ mũndũ mũũgĩ no ngĩkĩona ta ndĩmũhĩngĩca ndũkanduĩre cira nĩ gũkorwo wendo nĩ ũtumumu ndũrĩ mũndũ mũũgĩ. Philip Warren Image kuhana atia baba? Nyendire wairu na mwenda wakwa ndingĩgayana nongĩ ũngĩkorwo wanendwo wendo ta ũyũ ndũngĩrekererio ũngĩ ũtũmaga njiganĩre wega ta kana gakĩonga no gatũma arata akwa aingĩ mecirie nĩ wathũkirie no ngĩkĩona ta ndĩmũhĩngĩca ndũkanduĩre cira nĩ gũkorwo wendo nĩ ũtumumu ndũrĩ mũndũ mũũgĩ no ngĩkĩona ta ndĩmũhĩngĩca ndũkanduĩre cira nĩ gũkorwo wendo nĩ ũtumumu ndũrĩ mũndũ mũũgĩ. Jerry wa Uji ũrĩa 44 ngeithĩria DCI Mwangi Ngwendaru. Na tondũ ũyũ wakwa nĩndakĩmwendire biũ na ngĩrĩkia na ngĩoririe mũndũ ngĩmwenda koguo niĩ ndikwenda gũtarwo ndigai tũtindĩkane o kũrĩa tũgaitanĩrĩra ũyũ nĩ wakwa Ndonire ta gĩkwa na mũkũngũgũ no ngĩkĩona ta ndĩ mũhĩngĩca ndũkanduĩre cira nĩgũkorwo wendo nĩ ũtumumu ndũrĩ mũndũ mũũgĩ no ngĩkĩona ta ndĩ mũhĩngĩca ndũkanduĩre cira nĩgũkorwo wendo nĩ ũtumumu ndũrĩ mũndũ mũũgĩ. Njoroge wa Ndũndũri ĩ ũrĩa Winston ngeithĩria producer Njabu mũno ĩkũiganania kũiganania. Ah. Timu Wanja Asali, salimikeni sana na watambua. Irene wa Winston, huyu Wedoma. Ah. Wanja Asali, I'm telling you, good evening. Eh? Eh? Bũrũri rwaiguĩka tũtaraikara ũrĩa kũrĩ. Kwĩrwo atĩa? Kwega biũ. No warĩkia rethi. Nĩ ndarĩkia. Ngwĩre. Ĩĩ. Haya. Haya gaka nĩ ta hau nja. Kariũa. Kariũa. Thaa cigana ikũmi. Nĩ gakanu. Tũkaũkire gatena tene. Ĩ gakanu. Hĩndĩ ĩyo gũkĩonaga ngĩka atĩ. Oh, Nĩ ũrĩa ũgũcikicĩte gũkũ. Cikicĩte gũcikica. Ũmũthĩ rĩ, ona niĩ nĩ ndetĩkĩra ona mũthĩ ona ingĩrĩhwo merĩ hatirĩ hathara kambuni ĩngĩthiĩ. Twice. Nĩkĩ? The payment I have worked. Because of? The song. I've cut people. I've brought people of love. I have really promoted women. Yes. You have promoted women. Yes. You have talked of people who screenshot and do Yes. things. People of mouth. People of mouth. Eh? Even for ex. Even for ex-husbands. Yes, we have and boyfriends. ex-girls. Sonoka na okeonge thiũkĩmenyaga warĩ ndũgũ kĩonga mũgũre sonoka sonoka. You see, twauga atĩrĩrĩ rĩu wathiĩ gĩcagi hĩndĩ ĩngĩ ũkore kĩ ex rĩ nĩ kwĩ ma ex matuaga matikũĩ tũka make sure rĩu ũrimũ ũcio wa atĩ kũmena ex nĩ tũtige rĩu ndakuona ũngamũra ũka ũka ngeithia mama mũndũ twarĩ ndũgũ. Funny enough, Eh. ndirĩ ex gĩcagi. Nĩ mataũni rĩu wenda gũtuhana samido andũ arĩa othe manatwĩra matirĩ ma ex maũndũ mao twacokire kũmenya nĩ maũndũ ma Nĩ gwĩka atĩrĩrĩ. we nĩ gĩcagi ũtarĩ. Aca gĩcagi ai kaimbaga. Ĩ ndirauga ũguo nĩ kĩ ex ũtarĩ kaimbaga. Ĩ ndikũrauga rĩu gĩcagi rĩu kũu rĩ kũu othe nĩ maburendere maburendere gũtirĩ ũhoti mũndũ atĩ kĩ ex. Mau marĩ maburende. Aca andũ othe nĩ arata. Na Ehe, nyoka biũ. ehe, Andũ bas othe nĩ ma ex arata. maku mekũ Rĩu gũkũ rĩ, taũni college. Ĩ rĩu moĩ college. Ĩ. Ona nĩ mũkarĩkia college. Ĩ, nĩ twakĩrĩa nao gĩcagi mũingĩ mũno. Ai. We nĩ twambĩte tũgekwo atĩrĩrĩ sitting down Ĩ. ya gũka Nairobi thukuru nene. Thiĩ gũgĩũka- ũkandehere ihu. Ĩ. Ĩ, thiĩ. Rĩu rĩ Ĩhĩ. nĩ nĩ wathi kwĩikaria Ĩ. rĩu nĩ wagĩthi kwĩ nĩ rĩu nĩ Wathiĩ Nairobi nĩ wathiĩ Nairobi. Rĩu menye kana nĩ mbuku cia gũtwarire kũu Kana nĩ njohi. Kana nĩ njohi kana nĩ arũme. Sawa sawa. Rĩu mawerwo ũguo rĩ. Rĩu niĩ ndĩ mũciari nĩ ndĩrera ũguo. Rĩu ti mĩaka ĩno ũkahumbuta mbuku. Ĩ, ĩ. Ũtekwenda kũigua Karanja na Jeremy nĩ atĩa Ĩ. marauga na ndamagweta no marakĩigua. Ndũrenda maũndũ mao. Ndũrenda maũndũ mao. Ũmũthĩ nĩ wamandĩkagĩra atĩ hi long time. Eh, they say long time. Nĩwe rĩu ũrandĩka Aca. tondũ thikũ nĩ igĩthire tata. Aca, nyoka bindi kĩndũ gĩtua ũguo we. Macambĩki na thikĩrĩria nĩ moĩ matukũ ti mathiu atĩ mũno atĩ rĩu Ti atĩ nĩ atĩ nĩ maũndũ atĩ ũndũ tũngĩ discuss ti atĩ the days are gone. Karibu darling. We are not just picking nothing. Haya. Anything. Something. Yes, we are just picking anything. Whatever. Something. Karibu sana mami. Asante sana. Mimi nimemaliza Ehe. na nĩ ndainũka na kuma ũmũthĩ ĩ kuma ũmũthĩ nĩ ndatua itua na ndauga niĩ nyoksi wa kata I. wa njũgũna Ah. wa ng'ombe I. nyina wa ngarĩ nyina wa rũri nyina wa njũgũna inya wa mwanĩki inya wa Helen inya wa Joy. Wena gĩkonyore one WhatsApp group. Ndateo ni. Marũa niĩ nĩ ndutaga ngaruta mũthenya na ũtukũ no rĩrĩa mũcara waingĩra ruaga tarĩ thĩra thama ngĩcicaria aiki ndionaga no tarĩ o makoira ta mbura itarĩ njĩtagwo kĩmũndũ no ndĩnacio nĩ switi na mbĩmbĩ na nĩkĩo ndoiga nĩkũhonoka ndigane na hiki nĩkũhonoka ndigane na njohi ũiĩ niĩ nĩkũhonoka ndigane na hiki nĩkũhonoka ndige mĩtukuru Asare yũkũmĩtiga ĩno Ikuĩte kwarĩ na igongona mũtabania akiuga ngeithanie ndokĩra andũ makĩinama nĩmoĩ niĩ no gũtuũka kanua gaka niĩ nditumagia nĩnyemenye kanua monjore gũtirĩ ũndũ ũhĩtũkaga njĩtagwo koigi ũrĩa ũteragwo na nĩkĩo ndoiga nĩkũhonoka ndigage mũcene nĩkũhonoka ndige meme ũiĩ niĩ nĩkũhonoka ndige kanua kaingĩ nĩkũhonoka ndige meme ũcio Saima Mũrata wakwa kĩrathimwo akĩgũra gakari na gĩaka ũndũ ũcio niĩ mwandũ angenirie era andũ ahoyaga ngoma atĩ kwao ngĩcera ũtukũ kwĩ nyau igambaga ũtukũ gukawe ũrĩa wamatigire gĩũkũrũ nĩwe ũmarĩaga na nĩkĩo ndoiga nĩkũhonoka ndigane na ũiru nĩkũhonoka ndige gĩcabanio ũiĩ niĩ nĩkũhonoka ndigage kanitha nĩkũhonoka ona niĩ ndathimwo ũhunjio karĩ gũhoya gĩcagi gĩtagwo kaguarũ ngũragia macira gwa cibũ ndĩerirwo ndanyitwo na ndirũ ngekĩrwo taĩri na njinwo maitũ atũraga na inegene akĩũria kaciarire mbũcũri baba araturire njũgũma aranjĩre gatĩmĩra kanua na nokĩo ndoiga nĩkũhonoka ndigane na ũici nĩkũhonoka irio maramari ũiĩ niĩ nĩkũhonoka nĩguo ngĩe mĩtugo nĩkũhonoka aciari makene. Haya. Ũiĩ niĩ nĩkũhonoka ndigane na hiki nĩkũhonoka ndigane na njohi nĩkũhonoka ndigage mũcene nĩkũhonoka ndige meme ũiĩ niĩ nĩkũhonoka ndigane na ũiru nĩkũhonoka ndigage kanitha nĩkũhonoka ndige maramari ũiĩ niĩ nĩkũhonoka ndige mĩtukuru nĩkũhonoka ndige gĩcabanio nĩkũhonoka ona niĩ ndathimwo. Papi Chulo ũcio Saimo Asare njoka na mũhunjia rĩu. Oh yes. Etagwo atĩa? Etagwo Papichulo, mũndũ ũgwĩtwo Papichulo Uncle Saimo na rwĩmbo rwake nĩ ngũhonoka rũgĩtũkinyĩria wega rĩu arĩ thaa 10 hetũkĩtie na ndagĩka 1 gũkũ nĩ mũciĩ wa ũtugi no Tana Inoro FM. Karibu sana, twambe tũkorwo tũkĩamũkĩra mohoro na njĩra ndaya, nĩ amu thaa 10 nĩ rĩkĩtie kwĩhanda na ĩkahĩtũkia ũguo na ndagĩka 1 nake mũndũ ũgwĩtwo Jeff Mũnga wa Waithĩra mwena ũrĩa ũngĩ wa studio atũtambũrũkĩrie mohoro ma ithaa rĩrĩ tũkĩhũndũka nĩ tabarĩra ya kwandũka kwambĩrĩria rĩu nginya cihande thaa 2 cia ũtukũ. Karibuni sana, njĩtagwo Mũgũre wa Kariro, the super lady in the building. Namba ya andũ arĩa makuĩte kũrũmĩrĩra mũtino wa barabara ũrĩa ũhanĩkire mwena wa Kikopey Girigiri nĩ yongererekete na gũkinya andũ 6. Mwaki mũnene gũthũkangia indo cia mamirioni ma mbeca mwena wa Mũtindwa gũkũ Nairobi, na aciari nĩ macakaĩte thogora wa igũrũ wa mabuku hamwe na uniform cia thukuru. Mũruti wa biacara haha Mũtindwa nĩ twanyitwo nĩ mwaki na nĩ twahĩrwo na gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe ndoya ciahĩa ciothe. Maũndũ ma gĩthomo kwanja nĩ atũhinyĩrĩirie mũno namo, ĩĩ na tũrona he handũ hangĩkinya nginya tũremwo nĩ gũthomithia. Na indo iria mwana aretirithia cigakorwo ciĩna goro. Mwana nĩ wa thukuru ya thirikari junior secondary arenda 30,000 na toe wiki hena ciana ingĩ, ũgakorwo ũrĩ ũritũ mũnene mũno harĩ aciari. Ndereba matirĩ na wĩigĩrĩrĩki bara ĩno nĩ marona nĩ highway atĩ egwĩtĩte free wheel tondũ hena mũikũrũko mũnene nĩkĩo ya cause accidents. Drake was one of the biggest tuskers around, very huge. It was very calm. Jeff Muga wa Waithira. Amũkĩra ngeithi ciakwa na gĩtĩo kĩnene ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM. Mohoro ma Inooro hwaĩ-inĩ thaa 10 na njĩra ithĩranĩte. Namba ya andũ arĩa makuĩte kũrũmĩrĩra mũtino wa barabara ũrĩa ũhanĩkire mwena wa Kikopey Girigiri kaunti-inĩ ya Naikuru rĩu nĩ yongererekete na gũkinya andũ 6 thutha wa mũndũ ũngĩ ũmwe gũkua gĩtangĩkĩro thibitarĩ-inĩ ya Girigiri kũrĩa andũ 7 nao marathiĩ na mbere na gũtangĩkĩrwo. Mũtino ũcio ũkuruhanirie ngari ya matatũ ya kambuni ya North Rift Shuttle na turera arĩa meyoneire makiuga handũ hau nĩ hakoretwo hakĩhanĩkĩra mĩtino mĩingĩ nĩ ũndũ wa ngari gũtwarithio na thibindi ya igũrũ hamwe na mũtugo wa matereba a marori kũrekagĩrĩria marori maikũrũke matarĩ na ngia. Kikopey nĩ hakoretwo hena ũndũ ũcio wa accident mĩtino mĩingĩ. Ndereba nĩ matirĩ na wĩigĩrĩrĩki bara ĩno nĩ marona nĩ highway free wheel tau ngari yuma free wheel atĩ egwĩtĩte free tondũ hena mũikũrũko mũnene nĩkĩo ya cause accidents. Ingĩhoya matereba maitũ maya marahũthĩra bara ĩno mamenye nĩ highway bump, makarora hena bump, no mũndũ ndagekĩre ngari ĩ free wheel nĩgetha at least ahote kũhonokia mĩoyo tondũ nĩ angĩahota kũhonokia mĩoyo korwo ngari ĩyo yuma na breki yuma free wheel. Matatũ ĩkumaga Nairobi ĩgũthiaga Bungoma tondũ nĩ ya kambuni ya Great Rift, na turere ĩkumaga o mwena ũcio wa Nairobi ĩgĩthiĩ mwena ũcio mwena ũyũ wa Bungoma. Onjoria a indo cia mbaũ mwena wa Mũtindwa gũkũ mũciĩ wa Nairobi no hathara maratara mamirioni ma mbeca thutha wa mwaki mũnene kũhobanĩria biacara ciao, na maugĩte mwaki ũcio ũtuthũkire mathaa-inĩ ma thaa 4 cia rũcinĩ na watamba na njĩra nene. Aya nĩ amwe a onjoria arĩa maranĩirie na mwandĩki witũ Jathan Kamau. Charles Maina. Nĩ ũrĩa ũraruta haha na hathara ĩrĩa tarĩngĩ ũthire wĩ mwonjoria. Nĩ kwendia mattress, duvet, pillows icio, na hathara nĩ nene, hathara nĩ nene, ĩyo nĩ nene tondũ mattress ici ciumaga nduka-inĩ nĩ around 183 mattress. Aca gũtirĩ kĩndũ kĩahota kuoneka nduka ĩyo, side ya mattress gũtirĩ kĩndũ kĩahonokio. Nĩ na rĩtana rothe gwĩ thirikari ta rĩngĩ andũ arĩa mahutio magĩbatara ũteithio na tarĩngĩ njĩra cia kũrũa na mwaki ũrĩa waumĩra. Thirikari nĩ bataire gũ compensate andũ arĩa tondũ ũngĩ wa mwaki nĩ kĩhumo kĩao gĩtirĩ kĩramenyeka. Mũthoni na ndĩ mũruti wa biacara haha Mũtindwa nĩ twanyitwo nĩ mwaki na nĩ twahĩrwo na gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe kĩoyũ. Niĩ ndutaga wĩra wa kĩbanda, nyendagia indo cia kũrĩa, nyendagia ngwacĩ, mathwiti, maembe, icio ciothe itukanĩte na gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe ndoya, ciahĩa ciothe. Mwaki nĩ ũramenya kũrĩa umire? Niĩ ndingĩkwĩra kũrĩa umire tondũ niĩ ngorire already ũripũkĩte. Niĩ njũkĩraga kĩndũ thaa 4 na kĩndũ ũguo. Thirikari kwĩ andũ arĩa marakorwo makĩhutio nĩ mũtino ũyũ. Niĩ ũrĩa ingĩũria thirikari no moe ikinya mateithie andũ acio tondũ gũtirĩ kĩndũ matigwo nakĩo ona kĩnini nĩgetha at least ma boost biacara ciao. Ihinda-inĩ rĩrĩa aciari mareharĩria gũcokia ciana ciao thukuru kiumia-inĩ gĩũkĩte, indo nyingĩ cia thukuru ta uniform hamwe na mabuku nĩ ciongereirwo thogora na njĩra nene, ũndũ ũrĩa ũhinyĩrĩirie aciari. Na kaunti-inĩ ya Uasin Gishu, aciari arĩa maranĩirie na mwandĩki witũ Sarume Mũrugi nĩ morĩtie thirikari ĩmahũthahũthĩrie mũrigo wa ngarama nĩguo mahote gũcokia ciana ciao thukuru kuona nĩ makoretwo mahinyĩrĩrĩkĩte mũno kĩmbeca. Makĩaria gũkũ Eldoret kaunti-inĩ ya Uasin Gishu, aciari aya marauga atĩ thogora wa nguo cia thukuru, mabuku oro hamwe na indo ingĩ iria arutwo mendaga magĩthiĩ cukuru, na mũno makĩria arĩa marathiĩ cukuru cia gũkoma, nĩ ciongereirwo mũno, ũndũ ũrĩa marauga nĩ ũthiĩte na mbere rĩu kũmahinyĩrĩria. Ndĩna mwana ta rĩu aciari a junior secondary maritũhĩirwo nĩ maũndũ mũno. Indo iria tũrandĩkĩrwo ũrakora indo nĩ nyingĩ na ciĩna mbeca nyingĩ, uniform ĩgacoka nayo ĩna goro takĩ, na indo iria mwana aretio ningĩ igacoka ikorwo ciĩna goro. Mwana na nĩ wa thukuru ya thirikari junior secondary arenda 30,000, rĩu 30,000 na towe wiki hena ciana ingĩ, ũgakorwo ũrĩ ũritũ mũnene mũno harĩ aciari. Twahoya thirikari ĩiguĩre aciari tha, ĩhũthahũthĩre aciari maũndũ nĩgetha ciana ihote gũthoma. Mi ni mzazi wa shule wa grade 10, lakini shida ni ile pesa hakuna. Wazazi wako na shida, maisha imekuwa ngumu, bei imepanda, vitabu imepanda, viatu zimepanda, ndio unaona. Alafu itakuwa ngumu sana kwa wazazi wengi, imekuwa mbaya, hakuna mtu ako na kitu, kila punguzia watu maisha vile alisema. Nĩ maikĩtie rĩtana rĩao kũrĩ thirikari gũtacũkia makinya marĩa magĩrĩire nĩguo kuoerera ũtonga wa bũrũri ũyũ, na ningĩ ĩtigĩrĩre atĩ nĩ yaruta mbeca cia kũigana cia kũrũgamĩrĩra gĩthomo hatarĩ marĩhi nĩguo aciari matigakorwo na mũrigo makĩria. Ta rĩu maũndũ nĩ maritũhĩra aciari na maũndũ maritũhĩire aciari, ũguo kwĩna ũritũ wa maũndũ, na he mũciari wĩna ciana nyingĩ kuma primary schools nginya high school na colleges, magarie mũno kũ balance ũhoro wa ciana, school fees marore mũno ta thirikari nĩgetha magarie gũteithia mũciari na ũndũ angĩhũthahũthĩria mũciari mũrigo wake. Kuma kaunti ya Uasin Gishu, njĩtagwo Salome Murugi. Atongoria mĩahũ ngũrani ya kĩũteti magomanĩte mwena wa Makomboki Kĩgumo kaunti-inĩ ya Murang'a igongona-inĩ rĩa mathiko ma Alice Wangari, ũrĩa nĩ mami wa mũmbunge wa Embakasi ya rũgongo James Mwangi Gakuya. Hamwe na atongoria arĩa mekinyĩtie igongona-inĩ rĩu nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua, gavana wa kaunti ĩyo ya Murang'a Irũngũ Kang'ata, seneta wa kaunti ya Nairobi Edwin Sifuna hamwe na mbunge Kĩhĩri, na mũmbunge mũtumia wa kaunti ya Lamu Monica Muthoni acũngĩrĩrwo kũrenga ndũmĩrĩri yake thutha wa gũthonjerwo nĩ mũingĩ nĩ ũndũ wa mũrũgamo wake wa kũnyita mbaru thirikari ya Kenya Kwanza. Mwandĩki witũ Joseph Wachira arĩ igongona-inĩ rĩu, reke tũnyitane nake na njĩra ĩmwe kwa ĩmwe atũtarĩrie makĩria. Geithĩka Wachira hwaĩ-inĩ ũyũ. Ngakwamũkĩra na njĩra njega mũno makĩria na mwena wa Makomboki Kĩgumo kaunti-inĩ ĩno ya Murang'a nĩkuo mathiko ma Alice Wangari marathiĩ na mbere. Ũyũ nĩ nyina wa mũmbunge wa Embakasi ya rũgongo nĩwe James Gakuya. Na gũkĩrĩ na atongoria aingĩ magĩkinyĩte gũkũ kwanjia o atongoria kana atongoria athure gũthiĩ arĩa manakorwo iturwa-inĩ ngũrani, na mũtongoria wa kĩama kĩa DCP nĩwe Rigathĩ Gachagua nĩwe ũtongoretie arĩa mekinyĩtie gũkũ, o hamwe na gavana wa gũkũ Murang'a ndagĩtarĩ Irũngũ Kang'ata, na seneta wa gũkũ nĩwe Joe Nyutu, o hamwe na seneta wa Nairobi nĩwe Edwin Sifuna ũrĩa nowe mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa ODM. Mũmbunge wa gũkũ Kĩgumo nĩwe Joseph Munyoro. Gatagatĩ ka ambunge aingĩ na atongoria aingĩ kwanjia o maseneta, ambunge, arũgamĩrĩri a kaunti, atumia, gũthiĩ ũguo nginyagia MCA nĩ aingĩ makĩria. Na ndagĩka nini hĩtũku Jeff, nĩ kwamba kũgĩa na ũhoro wa njikaikanio hanini rĩrĩa mũmbunge mũtumia wa kaunti ya Lamu nĩwe Monica Muthoni akwaragĩria mũingĩ, kana aheo kanya, ĩndĩ akorwo akiuga we e mwena wa thirikari na aranyita mbaru makereka merĩ ma President William Ruto, ĩrĩa kaingĩ ĩragĩkũrĩkana ta two term. Na hau na hau gwakĩgĩa na mwambarũrũko mũnene. Nĩ ũkũririkana aingĩ a atongoria arĩa me gũkũ makĩrĩ a mwahũ ũrĩa ũrakĩendekithia President Ruto athiĩ o ikereka rĩmwe kana ĩrĩa marakiuga ta one term, na ũũ nĩguo gwakorwo gũgĩthiĩ na mbere ndagĩka nini hĩtũku thĩinĩ wa mathiko-inĩ maya gũkũ mwena wa Makomboki Kĩgumo. Jeff. Ambia mimi sio wa one term, mimi ni wa two term kwa sababu mimi Muthoni ni wa two term na ni wa two term. Ndagĩka I'm the only Na macũngĩrĩra mũmbunge ũyũ Monica Muthoni ndanakorwo akĩrĩkia ndũmĩrĩri yake na kwamba kũgĩa na njikaikanio ya o ndagĩka nini, ĩndĩ gwacoka kwahorera thutha wa mũmbunge Gakuya gũkĩrũgama na gũkĩũria andũ makĩhe bamĩrĩ yake gĩtĩo, kuona nĩ mathiko-inĩ ma nyina. Order security! Security, move out! Na ũguo atongoria mathiĩ na mbere na kwaria, na kwa ihinda rĩrĩ mathiĩte na mbere na kwarĩria mũingĩ. Na nĩ ũkũririkana Jeff, rĩrĩ nĩ rĩa mbere tũrona gavana wa gũkũ Murang'a Irũngũ Kang'ata o hamwe na seneta ũyũ wa kũrĩa Nairobi Edwin Sifuna, ũrĩa nĩwe mwandĩki wa kĩama kĩa ODM, me thĩinĩ wa gĩikaro kĩmwe na mũnini ũyũ wa president ũrĩa wacokire kũhagũrwo, ũrĩa nowe mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua. Nĩ hĩndĩ tũramona thĩinĩ wa gĩikaro kĩmwe, na ũguo nĩ tũgũkorwo tũkĩrorera na gũthikĩrĩria hihi kana aya erĩ Kang'ata o hamwe na Sifuna nĩ magũkorwo hihi makĩgweta kana nĩ maranyitanĩra na Rigathĩ thĩinĩ wa mwahũ wa mũng'ethanĩro ũrĩa ũgĩkoretwo ũkĩĩta United Opposition. Ĩndĩ kwa ihinda rĩrĩ ngũcokerie mwaro Jeff, niĩ njĩtagwo Joseph Wachira. Nĩ ngatho cia mwanya Joseph Wachira, na no tũgĩetereire ũkĩmenya ũteti ũrĩa ũkwĩruga kumana na igongona rĩu rĩa mathiko. Na kuma metha-inĩ itũ ya mohoro tũgatũma ndũmĩrĩri citũ cia macaka kũrĩ bamĩrĩ ya mũmbunge wa Embakasi ya rũgongo James Mwangi wa Gakuya, ũrĩa matigĩtwo nĩ mami wao, na nĩwe ũrathiĩ na mbere igongona rĩake rĩa kũmũhurũkia kũrĩa mwena wa Makomboki kaunti-inĩ ya Murang'a. Tũgĩthiĩ na mbere, rũnyanjara rwa nyamũ rwa Amboseli kaunti-inĩ ya Kajiado nĩ rũgĩte na igũtha inene thutha wa njogu ĩrĩa ĩrarĩ nene makĩria rũnyanjara-inĩ rũu na ĩrĩa ĩroĩkaine ta Craig gũkua rũcinĩ rwa ũmũthĩ ĩrĩ na ũkũrũ wa mĩaka 54 thutha wa kũrwara kwa ihinda rĩa ciumia 2. Na gĩkĩra ndeto na mũkonde mũnini wa mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũnyanjara rũu Paul Wambi augĩte igeria rĩa marĩgĩtarĩ ya nyamũ cia gĩthaka rĩa gũthaitĩra njogu ĩyo rĩtinagĩa na umithio. Njogu ĩyo nĩ ĩrekũranĩire na njĩra nene na ningĩ nĩ ĩrendetwo mũno nĩ agendi kumana na mĩguongo yayo mĩraihu. Around 2 weeks ago, it was suffering from what looked like a constipation, and it was assessed. Then was yesterday we got the same report. It was assessed by the doctors, the vet, and they were not able to help him. Then our teams have been looking after that animal, so they were able to look after him the entire night yesterday. Unfortunately, it died this morning. Na gĩkuũ kĩa njogu ĩyo gĩũkĩte mĩaka 6 thutha wa gĩkuũ kĩa njogu ĩngĩ ĩrĩa yoĩkaine ta Tim na ĩrĩa yakuire ĩrĩ na ũkũrũ wa mĩaka 50. Rũhonge rwa KWS rũkiuga nĩ rũkũheana mwerekera wa ũrĩa njogu ĩyo ĩkũigwo na ũrĩa ĩrĩramatagwo nĩ ũndũ wa kũgacĩrithia ũgendi. Craig was one of the biggest tuskers around, very huge. It was, very calm. In many cases, it could even, just respond to people filming it. It was not aggressive. It was a big attraction, and, it was widely followed by the local communities who had also developed a lot of it, in fact, in terms of even marketing to the tourists and the rest. So it was a very special animal because of the tusk, because of the size. The tusks were long and wide and huge, and because of that it was widely followed and widely filmed. Aikari na atongoria kuma matũra matiganĩte mwena wa Mathioya kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ morĩtie thirikari yarĩre mĩtaratara mĩandũku ya kũgũithia ngarama ya mũtũrĩre mwaka-inĩ ũyũ mwerũ wa 2026. Na ta ũrĩa mwandĩki witũ Victor Kĩnuthia aratarĩria, maugĩte mangĩtambĩrio maĩ ma kũrĩma na oho mathondekerwo barabara no mahote kũrĩma na gũtwaraga magetha mao thoko mategũtangĩka, noguo monage kĩndũ gĩa gwĩkĩra mũhuko. Mwaka ũcio ũrathirire wa 2025 kũrĩa Kenya ingĩ nĩ ũragũmĩirwo nĩ moritũ maingĩ, no mũingĩ kuma matũra matiganĩte gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathioya ugĩte ũrĩ na mwĩhoko atĩ mwaka ũyũ mwerũ wa 2026 maũndũ maya kwagĩra. Njĩtagwo Kenneth Kafue Kihunyo, also known as the Don. Niĩ ũhoro wa thirikari ũrĩa ingĩenda kũmera mathikĩrĩrie ground ũrĩa Wanjikũ arenda, mamenye mabataro ma Wanjikũ marĩa magĩrĩire kwambĩrĩria namo nĩgetha meke kĩndũ gĩtagwo priority investment magĩtũmĩra public resources, tondu mathina maria me Mathioya timo mari kuria Naikuru, timo mari kuria Laikipia, mathina maria me guku ni mathina local na magirire ku addresswo as local problems. Oritie thirikari hamwe na atongoria athure kwarĩra mĩtaratara mĩkinyanĩru nĩguo narĩ ngarama ya ũtũũro ĩikũrũke. Mamwe ma maũndũ marĩa mendekithĩtie nĩ mathomo kũgacĩrithio, thogora wa maguta na thitima cikũrũkio na nginya indo cia kũruga. Maũndũ ma gĩthomo kwanja nĩ atũhinyĩrĩirie mũno namo. Ĩĩ na tũrona he handũ hangĩkinya nginya tũremwo nĩ gũthomithia. Rĩu mũndũ ũtarĩ mbeca rĩ, no aremwo nginya nĩ gũthomithia. Ĩĩ na gĩthomo kĩu nĩkĩo tũngĩenda ciana citũ cithome na nĩgetha tũgatuĩka nacio tigatuĩka cia gũkinya hau akinyĩte. Ndĩroria thirikari ĩnyitĩrĩre iheo cia andũ ethĩ to matũra-inĩ tondũ nĩtũtiganĩirio. Na kuona andũ aingĩ nĩ arĩmi mathioya, maikĩtie ihoya kũrĩ thirikari gũtigĩrĩra nĩ maheo maĩ ma kũrĩma na mathondekerwo barabara cia kũingĩra matũra, makiuga no mahotage kũrĩma na oho kumĩria magetha mao mĩgũnda-inĩ. Tũngĩheo maĩ no tũrĩme mũno kwanza tondũ ithuĩ tũrĩ arĩmi ũndũ wa mbere, ona ni ndĩ mũrĩmi ũguo ingĩkĩrwo maĩ no ngene mũno. Koguo tũngĩona mwena witũ wa ũrĩmi tũrangĩrĩtwo na tuone kwĩ mũndũ ũrĩtwendagithĩria indo citũ wega, no tũkene mũno. Maheanĩte maya hĩndĩ ya kwamũkĩra ũteithio wa irio kuma kũrĩ andũ a wendi mwega mwena ũyũ, ĩta njĩra ya gũthiĩ na mbere gũkũngũĩra thigũkũ ya mwaka mwerũ. Koguo no twende thirikari ĩkĩrĩre mũno maũndũ marĩa priority project cia thirikari nĩ ũhoro wa health, ũhoro wa education na ũhoro wa security. Maũndũ maya maingĩ reke twambe twĩke maũndũ macio important tũtanamba gũthiĩ kwĩ very high ambitious project. Inoro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Jeff Muga wa Waithĩra. Mũthia amemba a rũrĩrĩ rwa Kabi arĩa maikaraga itũũra-inĩ rĩa Namcha wodi-inĩ ya Maĩ Mahiũ mwena wa Naivasha kaunti-inĩ ya Naikuru nĩmorĩtie thirikari ĩrurumũre waki wa wodi ya atumia kũherwo ciana ĩrĩa yambĩrĩirio makĩria ma mĩaka 20 mĩthiru no ndĩrĩ yarĩka. Maugĩte wodi ĩyo yambĩrĩirio nĩ ũrĩa warĩ mũnini wa president mũtigaire George Saitoti, makiuga ĩngĩrĩka no ĩhote kũhonokia atumia kumana na ũgwati mũnene ũrĩa ũkoragwo ũmang'etheire makĩheo ciana mwena ũcio. Mwandĩki Ani Ngigĩ wa Nyamũ nĩwe ũrĩ na riboti ĩyo. Riboti ĩno ya kũrũgama kwa waki wa nyũmba ĩno ya atumia kũhererwo ciana thibitarĩ-inĩ wa Namcha ũrĩa ũrĩ mwena wa Maĩ Mahiũ ĩyumĩrĩtie hĩndĩ ya icera rĩa mũmbunge mũtumia thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru Liza Chelule. Nyũmba ĩno ĩkĩrĩkana yambĩrĩirio nĩ mũtigaire George Saitoti na ona ĩtanarĩka ĩgĩtiganĩrio, na rĩu aikari nĩ maranyotera kũrĩka kwayo kumana na mĩtangĩko ĩrĩa atumia matũngĩte rĩrĩa marenda kũheo ciana. So ukisikia Saitoti si imejengwa samani sana, ni hospitali ilianzwa vizuri na hata ikawekwa mabati lakini haijakamilika, na iko na capacity ya almost 70 parts, naweza kuhudumia 70 women. It is a maternity wing. Right now they have a dispensary yenye wanasaidia nayo, lakini hii maternity ambayo ilianzishwa samani, ningependa waziri wa health watembelee kama team. Wamama wetu wanaenda mpaka Maimayu wakati wanajifungua. The roofing has been done, but the only remaining part is completion and equipping with beds and every other thing, and even the doctor's house is not complete. 2 years ago, I remember there was a woman that gave birth on the road and lost her life. So our women are suffering. Gatagatĩ ga tabarĩra iria mũmbunge ũyũ acerete nĩ hamwe na cukuru ũyũ wa Namcha Peace Secondary ũrĩa aciari maikĩtie mateta ma kũũria mekĩrĩrwo thitima ũndũ ũmwe na indo cia laboratory, makiuga raini ya thitima ĩgerete o nja wa cukuru ũyũ na thitima yatambio arutwo mekũgunĩka na njĩra nene. Nikapitia shule ya Namcha Secondary School ambaye haina stima ingawa waya inapitia juu, yes. Lakini hiyo ni mambo itatengenezwa, nina hakika itatengenezwa. Serikali ya His Excellency the President Dr. William Ruto, hiyo ndio kazi yake, na MPs tutafanya hiyo. Kwa hivyo nitafika Nairobi tuongee na Wizara ya Energy waje waangalie mambo ya stima. It is actually this community that built this school. We have made several attempts to do applications with Kenya Power to be considered for connection. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma Naivasha kaunti-inĩ ya Naikuru, njĩtagwo Ani Ngigĩ wa Nyamũ.